school. Omuthenya wa kana tukigaga. Old School Thursdays. Old School Thursdays. Old School. Tulisio ino ile tugo maitogetiro kemenyinya kemenye kerigwa neto yathire kunyanja go maici waturia njegeke okarwa nako matimo icio agia na ngo ici we nacio no itwiketu oragiria nyenjo na nduliro enji na ndulengori korone we uragia mbura tukahanda gwitu ndengiura wekiono ukeinge uimbageria diakana megwe nyamere na yende utari magego tigana nayo baro itindwere muharatine bolisho na shumbe uragiria igejone na ndongejo nawe tiga kiono Twaro manyania korago wenda moka wakwa ukoiga theco cindano ya heo we wa matamoru ungirurumira no kuinithia ona kaba mwethaga uhago muthi na rucieko ira wewe waheterero wendaga ukinoke na mwatu ndukimenya kubira no menye kuhoria njuria ngwirire ikoyo-ini mukami atigagiro ngiarutaga nyenje ino ng'ani kwi kuhinya mahĩndĩ na itinyagia aru itindwere muharatĩinĩ mbũri na cumbe ũragiria igĩcũne na ndũngĩcũna we tiga kĩũnũ itwarane na barathi ukiuga niwe ngia na niwe bureki ngariere bara ekiare ya ngorema ni magana kanja tande thogore egekairwo mutito ndukanjegeke thituragia thithi oria niengo kwira kuhonoka nyongo tio ndigana akira gwĩtia iti kĩnyinũkagio ĩno arũiti kĩrona ithuĩ twambire gĩkũyũ na no ithuĩ tũgatirira ngendambe mũthuri ndiagaga mũtegi thimethimũre barũiti ndwere muharatĩinĩ mbũri na cumbe ũragiria igĩcũne na ndũngĩcũna we tiga kĩũnũ gĩthomo nĩ gũikio nĩ mũikaikanio kaĩ ikĩrĩnyaga twathairie kĩgongona gĩtheru ũi nyũmba itũ nĩ mwagũthire twaimĩte irima ukweno ndĩrathĩ no tũneire Ngai atuĩke mũtegi mwaki mwena irongo mũikie ciumĩrĩriko gĩkũgamba mbwe ĩno ĩrĩ gĩcinga ĩgũcina guothe ya kũhĩtwo ngarĩ na kĩrĩnja nĩ ikĩrio rigite kĩhũndũke na yarema mothe twĩre mwene nyaga yũria kĩgũtha barũiti ndwere muharatĩinĩ mbũri na cumbe ũragiria igĩcũne na ndũngĩcũna we tiga kĩũnũ
Uganda Kariuki wake arutara. I tell you. Roro ni ruro tako waru hiti dwere. Yes. Old School Thursday, JKA Messiga. Kama kawaida kama ndo JKA iko wima. Roro nduwa jibu ahe thirikari ariho. Yoni yetare ya inero. Ngwa maundu matiathire wega. Yes. Ndore kuwa ri. No uge kaundu auga ni we okwerekeire. No watwikite nginya mutheni wa Ngai erekeire. Goko ni gwa kabebe ka muingi thaa mugwanja na ndagika 30 ni tuoka kwigangara njitagwo board chair gathaye deni njitagwo Sejen Goni Watho ita good afternoon. Thursday tariki 13 mweri wa Mei mwaka wa 2021. Oh yes. How are you? Sawa. Ona ni de wimba. Faile katando mama, maile katale ko hauka. Yesa adu kwa. Achewe ma ai kwa tika ru. Niko beru. No dirapa banana burana heho. Yes. Ni tuli yaga. Lege subside te hanini de. Yes. Obura inga mweli we na kaweta. Ne jerere no. No ne jerere. Yaja hau machi egithira. Igoka yukite thithi ku safari ale ciarugaga. April holiday. Yes. Yeah. Maundu ni magichenjirie. I think global warming and climate change ni maundu machongereire muno riera gucenjia. Yes. Matikurio ni ma Jehova. Ni ma Jehova i. Twinambia. Twimbezemi. Umuthi ni Thursday. Yes. Umuthi turaneana inginenge 280 enana 280,000. Ahotani yo umuthi ni 280. Oh yes. Wona waigira thimu-ini yaku thi hare ha M-Pesa. Wengire pay bill ya 43901. Wena yo umuthi muname manio na 280. Na turogwira riu ahotania aithari kiambiriria ri. Tuongongerere. Ni maikaige wega. Yes. Adu 500. Yes. Abere. Yes. Iti. Giri. 2000 each. Yes. Yani. Every hour top. Oh yes. Mugwanja. Na inyanya. Na thaa kenda. Mugwanja rode matike negera tocia. Yani. Wabe mugwa kumbura igere. Yes. Wabe wethikiriria nacio. Neguo. Weteire hari ogu. Yes. Wona wekira igana hari pay bill ya 43901. Account ugekira ritwa kameme. Oh yes. Amount ugekira ciringi 100. Yani hivyo tukune 280,000. Yani. Reure. Old School Thursday. Kila yetu na hauga tene. You see the the evolution of banking in Kenya. On a light note. Kenya kuma ya gwokite besi ya udhika rupi. Yes. Paudi, what have you. Yato yokari utokiaji ya vegi situ. None ule. Umuthi nila tuwaririye riri. Hani kindu geto foundation banking. You see the banking ni atu ekire very automated and easy. Yes. No, new banking is a way of life. Dona dogeti irado ati wathi vegi. Asa. Nete na mundu agithie vegi itoranire amenyaga. Athie mbakire. You see, go thie vegi ri. Yes. Wakorwo muthenya ugaset aside muthenya. Absolutely. Wagugana thie itherero. No kahura report itura mundu urenda gutumana. Ugathi itherero muthenya muna. Neguo. Yes. Umuthiri. Ayu ona ndi ukumeguceria thimu-ini. Yes. Ucoka uyuka gwe Equity revolutionized banking. Utuika kijana mundu ona utari kindu ni ukuhingura ke? Ni ukuhingura account. And that has been the trend na riu uhoro wa online banking. No riu banking ri andu igire wona amena savings cia vegi-ini ri. Trends cia saving ri. Hari kiria geci influencer kana kiajirie mario haria maria nini. You see, ukore kindu getagwo riri. Karimo. Karimo. Yes. Na githugu niko kana na hiyo home bank. Aria marereirwo Westlands Muthaiga Runda Kileleshwa magetaga piggy bank. Yes. Ithio twagetaga Karimo.
Piggy bank ni radio kanuru na advertisement ya Jambo Junior Savings Account ya kuruwekau akona kalima iyo niyo piggy bank ni wizio tu akoria na kindu gito kalimo na kalimore na koneka determine modu ka end up atia in the future yes kuligano yora si vuli nu amenyeka this is going to be a business mogul yes ono akahigura empire yake yes dado akobona mathire no makimenyeka. You see kalimore you had to improvise kige mahota ati kuthio kagura ni twendagio au hari Riverside no kiumaye ko bari he mundu wendagia turimu tutheri toko tuiganirwo hau Trying to get to a home bank. Alita ira kwendia turimu. Ande kalimo kaure akugura ri. Akugura ndiko ne kare effective. Tondu gako ge sealed. Kau kare watertight. Ninga sinevio gathietio o mweke one coin area nene muno na nikingori. Yes. Gikuburi. Riu kau waika giari. Na no agathukagia. You see, oria tuhana. Oria ndo batinda makirora balance. Balance ya karibu yari guthukia. Gathukia. Kaigua koro. Gatikinyete thiri kuota. Ukamenya uri ona gathabari. Na gathuki ori. Muciaini ota akumenya ararera u. Agiathukirie na wakagurire o January aigwe koro. Athikireria araigwo ingori igire nicio irahurana. Kana mateni matatu. Nwe mateni mare makopa mateni na thauti ta maciriki. Akamenya haha ni thina. No ageigure du. Aigwe kamurigo karo gaigure du. Akamenya mwana oyo uri. Hakiri ciake ni irarahuka. He is catching up. Na karimu gakari. You see one ukiemba kuhoro wa save na karimuri wako hana ore tuigiraga nguigura account wina muoroto kirio ra save ra ukagwa ndirinde gikinya December nguru na mbuku ici inya yes kana go ici ataloa age ya thia ngoguri no azuika ambitious ukagwa ndenda gu save ra Panasonic kinanda unagie rwimbo guku kana weka thoguo audit ri ukona ukuirie kurua na ndari cia kugura mabati ma cube ukamenya you are on your own. And you know these savings here head yori foundation years yori kana the source was from corruption. Watu moka ya seji kana wahe sadaka ukaga kuhotha ugatunya ngai kiumo kia pesa sio kiari from corrupt dealings ufisadi hujaza sasa proceeds from corruption ugatumone yanko yaku na yako haka ukamenya ndikuria thi tine cia karimu ne gutiki dukia le thina ta kurwa na temptation ya gutumura ke karimu na no igwa mundu na biora gathe ka ekire atia ko tumurire karimu wena mbeco wakagura ri kana wakakwa yari nisi kwe magura kana kwe mathondekaga yes na material irio ironeka ugetha turubau gacoka ugetha ruga cardboard gagukuneka haha iguru na kwanja ku karubau ri no atiagia loophole some people are corrupt kuma tene mundu nyane iyaga wakaina ukamenya he andu ciringi egeragira ero nio eto withdraw okay ka withdraw na ne kari mori ota account cie kuore ne kware current savings na ne kware edwege ya kuiga mbeca ire igwita wa fixed deposit very few people would manage to do a fixed deposit ati wige bia hau mwaka utare wahutia ati ugatumura oguo hatari andu nduri wageria nginya kuinamania karimu ukarive onaga kindu giguitika ajere account icio maitha maria maigere mona ni na mieri gatahingite account
You see on kwa kuiga Karimuri todo you are your brothers and sisters. Yes. No kwa kiriage no mari moko maraihu. No, they were bank robbers. At a very tender age. Ndekuria ndo mana thabio Karimu. Wacha okora tagatha meti hau. Kwa igua okua. Ona no arutaga thiresi ni ukwigera ngero. Ukarira ugatuka. Consolation ni ukuheo the judicial system kaugatiri. Ni uronaga indo cia. Wacha waririkana ni waikitie manoti maigana ona. Ni waikitie ke baoni noti ya baoni. Ni waikie kwa kujete ukaikia. And now it's missing. Without a trace. We want to get a forensic audit. Where my brother Makure Mara behave. Nakiria Maragura. Wacha mundu akigura kindu kieru. Yes. First suspect. Mama ndamenya hapo ni sabori wa ile karibu kwa ndamenya aruta kopia zekira tu. Ndio kwa ka intervene. Na kiona evidence yon sufficient. Kirato kiu nige kurivo kwa state. Miguda ya mwingi ni gwecokerio mwingi. Possible acquisition. By the state. Kirato kiu re. Besora. No nyokwa ikuria ciuria igiri ithatu. Already the case is decided. Kirato kiu. Itawa weru. Goko ndikura ice. Arera kugura mawati mawa ka cube. Una ya gwikira irato ndigithia. Ndio ndo wangu ne wetha wa kuhitha Karimu handle strategy we ugetha thevu. So abakora ruguru ri hau gutire mundu tangicireria. Weka mathabu maria andu a ngari cia resale value meka magikira cut off. Ndo axio na premium tukamikire hau irona kifaraini miri hau ruguru wa start. Yes na mekire no hutire tu na kiara giki re ruguru wa giti ndugu niguo wetha girokona ma roa bea hau was. But there are some people who are experts in hiding. Wana amurugia ni agatwara kwa ngoko. Na kiake make deposits. I can make sure the coast is clear. Wathikairia kinya nyoni. Kundu kura haringi. Oiga guyamba okamba gutigana thabari ya guthiveke. Na mugwanja na bote biri. Kameme kayuka mwigi ceceni ya kimerera ugitwamukira o hariori Voi 102.5 FM Mutabo kimenyithio ni Zesta Sauce kuma True Foods. Zesta Sauce ni sosi njagana ya mwanya muno na cama wayo ndungiurigithania. Zesta Sauce yonekaga nduka-ini ciothe hakuhi nawe na thogora mwega. Geria Zesta Sauce umuthi. Zesta Sauce kuma True Foods. Karimu Bankers. Karimu Bankers Association. Java todo badayo eta goke mani Karimu gake gakuhiriria kuihura ri ni suspect ga muru wa nyina ni oi haria Karimu gake kari akiona agathamie for safety reasons akiona athamie ruhonge rwa bengi agithia kihitha mukondo iguru kwao mwathio we holiday ri agithi gucera gwa tata we uri andu magithia gucera holidays agicoka kuinuka thukuru itigitie thiku igiri hingo agikora mukondo ni watemirwo no giotu ai murata agikua no kuya mundu Karimu ri mana gwakirete kuya bengi tondu that was the only branch wa ya headquarter. Twagura tuna mbeca ciaku 280,000 280,000 we twakwira uraingira thimu-ini haria ha M-Pesa ugekira pay bill ya 4043901 pay bill number 4043901
account ugekira ritwa Kameme, amount ugekira ciringi 100 100 shillings. Wewe unawekera igana ryaku ari pay bill ya 443901. Okono gutuhingurira muthenya wa muthi ngoria nae 28 na wachi ona mundu anga nita mukira oi vaigwa acha nenda kigwa tanda tumura Karimu 28 Father Mwagire akoya Zenda Ambrose he did not know Karimu had an English name. Karimu Association. Most of the time transactions ya Karimu muno sia corona window period muno di there by Nairobi as me philanthropist. How ne go corona transactions? Otherwise it was a dormant account. Lotto reu kuna daily draw thini wa Lotto ire ikikaga muthenya wa Sunday, Monday, Tuesday, Thursday na Friday. Ugo ne kuga umuthi ni Thursday ni gukorwo na daily draw iria igwikwo hwaini wa thaa 10 na thaa 4 cia tuku. Wewe na wagaria munyaka waku na Lotto ihinda-ini riri wina mweke thini wa Lotto daily draw. Adakwira umuthi ari Thursday draw ni gwikwo thaa 10 cia hwaini na thaa 4 cia tuku. Wewe na wekira mbeca gatagati ga ciringi 50 na ciringi 1000 ari pay bill ya 77700 account ugekira ritwa Kameme. We nduru igikwo hwaini ungihanania na mba 6 mbeca ciaku uhurirwo maita na maita 225 thini wa Lotto daily draw. Hey Kevin, ikigwire dina client ujitete iratu haria internetini narasiye datha ici no ndirari gwatirire ngumwira atia ai thina niki urapostire iratu utari kana asa ti uguo ni uri itari na mbeca cia kugura data bando ciakwa ri citigethirire aiwe kawigaraga thiriku yani nduigwete horo wa okwa data kuma gwa Safaricom tiga ciigwatio Ndukoro ni biashara kana ndeto cia bata o browse na go chat na andu aku ona riria uthirirwo ni bundles okoa data kuma Safaricom ni aja hura *544# ushagure bundles without expiry ushoke ushagure okoa data na ushagure githimo kia gikuigana okoa data riu wikare wi mfango-ini Safaricom, simple, transparent, honest for you. Shawa ni sawa ukishawa na sawa with the new look Sawa. Now with a new formulation too that will leave you feeling fresh for longer, while the soap lasts even longer. Another quality product from Pony Oil Products Limited. Optiven ni turakohe kanya ga kugia na value added plot thini wa Success Gardens Gated Community iredi itho inioro kuma Blue Post oigirite na Gataga Road Thika Super Highway woko corona solar street lights internal roads my vitima security age kiro kia igoro ruthingo rwa ihiga mete 1/8 of an acre thogora ni 2.695 million only kana uige deposit ya 700,000 isio ige urehage na installment tuhurire 0790 300 300. Riria watu kuruga ngima motu ne soko, wana watu kuruga safasi kana mandathi motu ne soko, watu kuruga ushuru motu ne soko. Soko mena mitu ya gutigirira ati family yaku ne yahona kuma rucini o nginya hwaini. Kumenya ndeto makiria nyitanira na muthoni wa Kirubo na Muthee Kihenjo o muthenya tugicanjamuka na wahota kwihotanira iheo. Hongera special offer ya 30% ureheirwo ni Petans Kenya, shule ya wa Kenya, Petans Driving School and Computer College, Moshiari. Andikithia mwana waku urararikirie form 4 athomithio driving course ya kiro kia iguru ni instructors qualified na accredited ni NTSA. Gari cia kisasa Prado, executive saloon cars, lori, bathi na irekwo fumigation guthingata mawatho ma COVID. No mwandikithia kuhitukira Petans enroll
settlement platform *483 *4# oromerere makinya amokere Hongera special offer ya 30% na utosherere Kiambu Petans Plaza Roiro kungethera stage Githurai 45 hakwina roundabout Kasarani hakwina Equity kana branch hakwina Waya Petans Vimone 0721 328383 kana 0705 050504. Loto ndakwira ndruire ko muthi hwaini wa thaa 14 we urageria munyaka waku na loto ndakwira wahanania namba 6 kuhurirwo mbeca ciaku maita 25,000 thini wa Loto Daily Draw. We urageria munyaka hinda-ini riri we draw-ini ya hwaini wa thaa 10 na ria ngi igwikwo thaa 4 cia tuku muthenya wa muthi. Yes. Tutumure Karimu. Tumura Karimu atiri undu ungi. Tumura piggy bank, home bank. Via tabodo tumureta Karimu. Gregoro Junior au atiri. Some brothers and siblings ni mahana sniffer dogs. Ono hithe Karimuku. No makumenya. Gado igura kiondo gitu kia besha muthenya wa muthi. Yodo wakure kira shiringi gana ciaku arepe bilia 443901 account kameme amount ukakira shiringi gana rimwe ri muthi ni 280 o mundu twina hotani yale abere twina Magi wa ono wa Thiaka kana ni wa okay Magi wa Thiaka. Oh my god, that's right. Na Alan Shege. Yes. Muthi ni twambia na boy shout we. Na boy shout. Yes. Ira Alan ye. Atwire kana maundu gwa keri. Karimu twatu murari. Niona kindu. Hello. Alan. We mwega? Mwega pio. Ona ni de mwega ai. Njetago gathaia kuma gwa kameme kayu ka muingi twina ngoni. We niwe witagwo Alan Shege? Witagwo Alan Shege. Kuma kwa Alan? Ini mwete mwana wa Eldoret no daisi de kodo gwitagwo Naikuru. Oh, Naikuru. Tushughuli tukumete nako. Oh. Tushughuli twa biashara kana no mihango uguo? No tumihango uguo he kawira he tuwe mundu he ta kawira. Okay, kwa ruta wira uri kwa Alan? Ni dereva. Oh, we dereva. Wa gari cia mirigo kana wa gari cio kui wa muingi? Ni gari no ha mundu kiumbe. Oh, gari private. Gaheo wira mungu we mundu. Okay. Oguo thaa ici we wira Naikuru. Thaa ici ndi wira Naikuru. Na riu we Alan ni tuga mundu ekire igana riake ha happy bill ya 443901 ri. We ni wakorwo wekira? Ndakorwo ndekira ona no handu tukurugamite uguo ndekira. Oh, mwena gitonga giki giaku ukuite? No riu nikiambite kuma nikio njetereire. Oh. Ndauga ngerie tau ningirangagia. Ndauga ngerie munyaka. Ugithimo uguo na tutirakianirira muno haha ri. Ndirona gitonga ta giguikara muno gitaumite. No gĩikara tau tũrĩkiuma gũkũ hakuhĩ thaa 9 thaa 10 ni hau. Ni agũgĩikaranga. Rĩu ndĩrenda wĩke atĩrĩrĩ Alan. Nyambe ngũhe ndagĩka ta ĩmwe ũguo kana igĩrĩ. Ũkorwo wang'etia thimũ yaku. Tondũ he kanyamũ twa gũtindĩkĩra thimũ-inĩ rĩ. Wakorwo wang'etia thimũ yaku tũcoke kũrĩ we twĩna ngoni. Ũtwĩre kana maũndũ nĩ magira. Noguo gwĩka. Hau ithe ti hega Alan? Tabo ngetie thimu ni tugucoka kuri wei. Uture mambo na mina gani? Ekedore. Sawa. Kiambia rore.
Wachangalie. Wenda kumenyekana gitoka ke hakuye kuma no ritondu ne igwa ndari ikuhiri kwa utambe tumwe ta imwe ngetie thimo yake tugucoka kuri we ara na nei kadima ni ndere pa munene no igwa compose very composed and relaxed I tell you reke abia rore ara ni tukumwetha akoro ona indo mwenda wake nawe uthina mbere gwikira igana ria kuari pay bill ya 43901 rikana idara ri turacoka hari andu 500 mekuneo mundu 2,000 na mekugira muri mbere ni cikiringa tha inyanya ni ora igira tha ici no tukurime 280,000 oh yes riu tha inyanya tigitie ndagika inya ikihanda munyugi ithaa riri ukireherwo ni Ditrex kuma Pwani Oil. mamwe mama ria turaharirio ni metha itu ya mohoro ni ati thirikari ya Jubilee ikirie gukinyaniria kiraniro kia waki wa barabara na ethari ngoi a mwaka wa 2007 na Ivasha guikia ihoya macio na mange maingĩ nimo tuguthomerwo na cihanda tha inyanya tuguthomerwo ni Mwaura wa jiko ikara mitambo-ini ya kameme kayo ka muingi ikihanda munyugi ithaa riri tukumenyithia macio na mange maingĩ wareherwo ni Ditrex kuma Pwani Oil. Thafuni wa Ditrex ni thafuni wa gikiro kia iguru kuma Pwani Oils. Ditrex ni thafuni wena dawa ni undu wa gukugitira we na family yako kumana na germs. Ditrex wonekaga dukaini hakuhi nawe na mithemba itiganite. No shagure Ditrex aloe vera, Ditrex cool mint, Ditrex pine drops kana Ditrex yellow. Wekinya dukaini hakuhi nawe wetie Ditrex medicated soap kuma Pwani Oils. Amaritwo njitagwo Daniel Iburu, ngorogo na nduka ya hardware mwena wa Zimmerman. Ngoretwo ngiendia cuma cia tononoka kwa makiria ma miaka 10. Mubango uyu wa Tajirikana Chuma ni uhotithitie ukuria biashara yako makiria ihinda riri wonjoria ukoretwo wina nditi muno. Thank Tononoka Group. Nimetajirika Chuma. Tajirika na chuma, iwe TMT bars, hollow sections, angle lines au chuma yoyote ile, tutakusort. Pata chuma points kila wakati unaponunua chuma kutoka factory zetu. Zikomboe points zako unaponunua tena. Utapata chuma points moja kwa kila shilingi 100. Tembelea website yetu tononoka.com kwa maelezo zaidi. Sheria na masharti kutumika. Tajirika na chuma, tajirika na Tononoka. Chuma si chuma, chuma ni Tononoka.
arauga no jabata igwa riri tigo kiwa huthira itangihũthĩka ũmũthĩ ti mũndũ reta mũirĩtu kĩndũ wakwa wa ngoro. No people don't get that committal nowadays. Something that is neither here nor there. Very non-committal. Yes. No te kitu ya kwa kia ngororo faruru wakua. Na inyanya ni handire. Sabe tu rigedru eki. Yes. Nengereria andu angeri mbeca o mundu 280. Yodo wa gwikira igana rĩaku harĩ paybill ya 443901. Alex Kagondu 280 na Miriam K Wakafa 280,000 thimo-inĩ yaku. Na rĩu andũ arĩa marekĩra thaa ici rĩ nĩ andũ a mbere 500 ithaa rĩrĩ rĩa thaa 8 o mũndũ 2,200 tucoke na ingĩ 280,000 280,000 kĩondo ya pesa. It's like that. Paybill number ni 443901. Account kameme amount ciringi igana rĩmwe. Eni andũ mebangĩra ũcio nĩ kwa holiday. By the way, ũcio nĩ public holiday. Yes. Ya Eid. Ya Eid. El Fitr. Yes. Kono. Ketha inyanya na ndagĩka igĩrĩ. Mathaa ukimnyithio ni the #1 driving school in Kenya. Petans Driving School and Computer College. Magishokeria form 4 leavers gatho. Tokamwira hongera. Yesukuru leo tongoretie. Ale kufundi vyando ainge. Petans Driving School and Computer College. Mena hongera special offer ya 30%. Okaheo. Unique skills here. Defensive driving. First aid training. Traffic act orientation. Na customer care. Where did you kuhetokera *483*4#. Oroberere makinyamaya. Step 1, shagora kothi. Step 2, adikare toria kuda ID number. Step 3, shagora ruhoge hakwe nawe county yaku. Step 4, shagora jira balehi M-Pesa. To sherere hogeine shitu. Rogai Kiserian Kitengela Tala na Koge Koige. Thibone 0721 328383. Idano Kenya Idatsu Igere Mwe. Kuma mushie munene wa Kenya Nairobi ni mohoro makameme kayoka mwigi. Ukireherwo ni Co-op Visa Card kuma Cooperative Bank. Tuokira twakora ne njikire migiko ne hinge riu matuhingira barabara ri ithuĩ turi au nducio ni uturakaritie muno. Hata kama koti imesema najua hakuna jambo alizungumza. Ndikumenya niki kingituma andu moke kuruma mundu ni tondu ni aratuye itua ria kuga no yet aria maraugire yes ni maraheo gitio. Kwa Kilatino there's a saying we say mea culpa mea maxima culpa. Uma weigiririku no shaba. Thirikari ya Jubilee hekirie gukinyanĩria kĩranĩro kĩa waki wa mabarabara na ethari ngũĩ ya ngahĩha cia mwaka wa 2007 Naivasha gũikia ihoya. Nĩ ceceni yaku ya kĩmerera kameme kayũka mũingĩ. Maya nĩ mohoro ma thaa 8 njĩtagwo Mwaũra wa Wanjikũ. Thirikari ya Jubilee no ithiĩte na mbere na gũkinyanĩria kĩranĩro gĩa gwaka barabara itanyiheire kilomita 10,000 guothe bũrũri-inĩ. Mwaria wa thirikari Kano Cyrus Oguna akiuga gũkinyeria rĩu kilomita 7,000 nĩcio irĩkĩtie gwakwo. Arĩtie ũũ agĩthũrima waki wa barabara ya kuma Elementaita Girigiri gũthiĩ nginyagia Mau Narok mwena wa Njoro ta ũrĩa Wangũi wa Ndirangũ aratumenyithia. Waki wa barabara ya kuma Elementaita gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Girigiri kaunti-inĩ ya Naikuru nginyagia mwena wa Mau Narok gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Njoro ũtanyĩtwo kũgacĩrithia ũiguano wa kaunti cia Naikuru na Narok o wari kuringana na county commissioner wa Naikuru Erastus Mbui. Manufaa ni makubwa kuhusiana na hii daraja na barabara yote hiyo kilomita 22 kwa sababu kwa leo ukitoka Nairobi kama unaenda Narok ni rahisi sana kupita hapa. Inafupisha. Kwa hivyo hii barabara itakuwa barabara muhimu. Ilikuwa inaonekana mwanzo kama low volume lakini ikaonekana huenda ile ya pande ile kwa sababu ya urefu wake mambo mengi sana yatarudi pande hii. Aretio hede ishara ya mwaria wa thirikari Kano Cyrus Oguna ya guthurima waki uyu gukwa kiuga thirikari ya Jubilee no ithiete na mbere gukinyaniria kiraniro kia waki wa barabara guothe bũrũri-inĩ. Kwa hivyo kufikia sasa nadhani
kufikia karibu 7,000 kilomita ambazo zimewekwa lami, na ukilinganisha na hapo awali kwa miaka zaidi ya 50 tangu tulipata uhuru, nafikiri tumekuwa katika kilomita 15 tu ama 14 hapo kwa miaka 50. Jubilee imefanya zaidi ya kilomita 7,000. Ni kitu cha kujivunia, ni kitu cha kuonyesha kwamba ni serikali ambayo inajali maslahi ya mwananchi. Wakiwa farafareno wa shilingi milioni 5,800 utanyetwa kunyihia mihango ya mithiire kuri hamwe nage arimi kuma icigo-ini ici. Yule ambaye analemewa anawekwa kando, na kama kuna kitu ambacho amefanya kimakosa, kama ni kuwajibika kotini, atawajibika kotini. Na ndio maana unaona vile tuko, hii team ni contingency. Hiyo ndio safeguard ambayo imefanywa ili kuhakikisha mwananchi anapata value for money. Sio wewe uende ukae kwa kakona moja peke yako uandike certificate useme tumemaliza, ili hali hakuna kitu imemalizika. Kameme kayuka muingi igana rimwe turuma ithatu kaunti-ini ya Naikuru. Ritwa riakwa ni Wangui wa Ndirago. Makiria maethari ngũĩ 300 a ngahĩha cia gĩthurano kĩa mwaka wa 2007 kuma mwena wa Naivasha nĩ morĩtie thirikari kũmarĩha mbeca kana kũmethera mĩgũnda nĩguo kũmaninĩra mĩtangĩko ĩrĩa makoretwo makĩgerera ihinda rĩa mĩaka 14 mĩhĩtũku. Wambũgũ wa Gĩthĩnji na ũhoro makĩria. Makĩaria na andĩki a mohoro mwena wa Naivasha matongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wao Samuel Odur maugĩte thirikari yamarĩhire mũigana wa ciringi 50,000 o mũndũ na atĩ nĩ ĩgacoka kũmongerera mbeca ingĩ kana methere mĩgũnda kũndũ kũngĩ, no ndigana kũhingia kĩĩranĩro kĩu. Sisi kama waathiriwa wa ndani kwa ndani wa eneo hii ya Naivasha na kaunti zote 33, sisi tuliathirika kama wale wengine na tumewachwa. Hakuna shughuli nyingine serikali inatufanyia. Tulikuwa katika tume ya NCCC, hiyo komiti ndio ilifanya kazi, tukapata shilingi 50,000. Kufika hapo serikali ilikuwa inafaa ituongeze pesa ama itupee mashamba kama wale wengine. Mahali imefika, serikali ya Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta inaendelea kuisha. Sisi kama waathiriwa wa Naivasha tunauliza, sisi wenye tulipewa shilingi 50,000 na wengine hawajaipata, pesa yao itatoka wapi na muda inaisha? Mwandiki wa gĩkundi gĩkĩ George Odera nĩ atarĩirie mathĩna marĩa magereire hĩndĩ ya ngahĩha cia ithurano cia mwaka wa 2007-2008. The integrated IDPs suffered severely at the hands of their assailants attackers, resulting into death of relatives, property loss, business loss, job losses, permanent body injuries, forced circumcisions, sodomy and rape. Kuna watu walikuwa na plot ziliharibiwa hapa Naivasha, sasa zilichomwa, wamerudi wana rent. County Commissioner wa Naikuru Erastus Mbui augĩte namba ya andũ arĩa makoretwo makĩyumĩria makiuga atĩ nĩ ethari ngũĩ ikoretwo ĩkĩongerereka o hĩndĩ, ũndũ ũrĩa ũracũngĩrĩria kwaga kwa uma wa ndeto ĩno. We really to get to know where somebody was displaced from and why they can't go back to where they were supposed to be staying, because we've seen people coming up with lists and registers that are never ending, and really we have to put this to rest. There was registration that was done in 2010. That was the last time that registration of IDPs was done. Andũ-inĩ a Kameme kayuka mũingĩ Naivasha njĩtagwo Wambũgũ wa Gĩthĩnji. Na ciĩko cia andũ kwĩruta muoyo kaunti-inĩ ya Kirinyaga no ithiĩte na mbere ũndũ ũrĩa ugagetie mũingĩ oro ũndũ ũmwe na atongoria gũkĩrĩkana atĩ namba nene ya andũ arĩa makoretwo makĩruta muoyo marathinĩkanio nĩ moritũ ma kĩmũtũrĩre oro ũndũ ũmwe na mathĩna ma kĩmeciria. Gĩko gĩa ica ikuhĩ gĩkuruhanĩtie mũndũrũme ũmwe wa ũkũrũ wa gatagatĩ-inĩ na ũrĩa ũrakuire thutha wa kwĩikia gĩthima-inĩ kĩa maĩ itũũra-inĩ rĩa Kanju wodi-inĩ ya Njũkĩ-inĩ gĩcigo-inĩ gĩa Gĩcũgũ hwaĩ wa ira. Kũrerĩkana mũndũrũme ũcio nĩ aranyuĩte njohi hĩndĩ ya kwĩgera ngero ĩno. Na ucio nĩ mũthia wa mohoro ma thaa 8 mangĩ nĩ ciahanda thaa 9. Njĩtagwo Mwaura wa Wanjikũ. Uma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme kayuka mũingĩ. Wareherwo nĩ Cooperative Bank manyitanĩire na Toyota Kenya. Rĩu mena mũtaratara ũretwo Gurumisha Biashara. Thĩinĩ wa Gurumisha Biashara, Cooperative Bank na Toyota Kenya maragũteithia kũgũra ngari ya biashara, akorwo nĩ lori, pickup kana ngari ya matatu, harĩa ũraheo nginyagia 95% financing na ũkaheo 500,000 ta working capital. Ũgacoka ũgetĩkĩrio kwambĩrĩria kũrĩha thutha wa thikũ 60 na ũkaheo mweke wa kũrĩha na nginyagia mĩaka 5. Gurumisha Biashara na Cooperative Bank manyitanĩire na Toyota Kenya. Ũhoro makĩria hũra
0703-027-000 kana 0736-690-101. JKA imesija. Ona members makarugamirwo wega kenda. Ni umuthenya Jumatatu nginya Gatano. Yes, aitugio ne maembe magwakwa. Ndona kimwe hangu sakithia ngui. Thĩinĩ wa kwĩgangara board chair Thaya Dennis section Ngoni Watho kwĩgangara. Wewe enda mũrekenya gũcio kuma na mũbuto. Kwĩgangara mĩtambo-inĩ ya Kameme kayo kamoige. Ushindi with OxyBright does so much more. Removes stains easily and cleans it right. Brightens with the magic of OxyBright. Magic of OxyBright. It's a brighter life with Ushindi. Niema, isu ikunyo ni koti tekia. Juke, tarehe jogo meo.
aiwe dogeni na fall armyworm na juguma fall armyworm enina gwane belt SC480 kuma Bayer East Africa Limited. Ai, yani nikore dawa na nigosi igiete. Belt ni dawa ya kunina fall armyworm. Huhira oreria kigunyũ kiuma matumbĩ-inĩ. Tũmĩra 10 ml harĩ lita 20 cia maĩ kana 80 ml harĩ ĩka. Nĩ wega gũikara ũkĩroraga mũgũnda waku nĩgetha ũkamenya fall army ĩkĩenda gũtharĩkĩra mbembe. Huhĩra Belt SC480 rũcinĩ na hwaĩ-inĩ. Ũhoro makĩria thoma kĩbandĩko-inĩ kana ũhũre *205# hatarĩ marĩhi. Belt yonekaga Agrovet hakuhĩ nawe. Miguda ndithiraga nĩ goro ĩgĩaga nĩkĩ ithuĩ Maono Lands Limited tũragwĩtĩra broti kũrĩa Ng'arua Nyahururu, broti ciĩna title deed na ciĩna maĩ na thitima. Tũrakwenderia na 150 na warĩa deposit ya 50 icio ingĩ ũkarĩha kahora. Broti ici ciĩ kilomita 4 kuma Thofiri na kilomita 8 kuma Kinamba. Oho twĩna broti ingĩ kũrĩa Kamuru kilomita 6 kuma Rwai na broti ici nĩ cia 50 by 100. Twamwenderia na 600 na warĩha deposit ya 300 icio ingĩ ũkarĩha kahora. Tũhũrĩre thimũ nĩ 0701 828282. Jumamothi ĩno nyitanĩra na His Grace Bishop Mike Wanderi kuma kanitha-inĩ wa CFF Kiambu agĩkũrehera kĩhunjio ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera Kameme FM. Nĩ Jumamothi ĩno kwambĩrĩria thaa 11 cia rũcinĩ. Ĩnĩ wĩna ũgũre airtime ona wĩna Fuliza. Ĩni kwĩna njĩra njerũ hũthũ na ya naihenya na no ũtũmĩre raini o yothe. Ndeto makĩria ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme kayo ka mũingĩ. Nĩ kũrĩ andũ makuheaga ngombo mageterera o ũmarĩhe. Nĩ kũrĩ angĩ nao makuheaga magatũrana nawe ikinya gwa ikinya magatigĩrĩra atĩ nĩ watherema na wagacĩra ũndũ ũrĩa ũkwendaga gwĩka. Andũ aya nĩ NCBA. Bengi ya NCBA makoragwo na relationship manager arĩa makuheaga mataro ma kĩmbeca na magatigĩrĩra nĩ werũgamia wega. Kũmenya ndeto makĩria nĩ o rũcinĩ tũkĩarahũka mĩtambo-inĩ ya Kameme kayo ka mũingĩ. Joseph Mwaura wa Njeri. We mwena ũrĩkũ wa bũrũri wa Kenya? Ndĩ mwena wa Ruiru. Rĩu ndeto ĩrĩa ndĩnayo njega nĩ atĩ namba yaku nengeretwo kuma kwa Loto na makamenyithia atĩ we nĩ wĩhotanĩire na Loto. Ndĩhotanĩire. Wĩhotanĩire kĩ? Hotanĩire 50. Ciringi 50,000. Wĩiguĩte atĩ nĩ kwĩhotanĩra ciringi 50,000 kuma kwa Loto? Ndakenire mũno. Mũno. Na mbeca ici wekire atĩa nacio kana ciragũteithirie atĩa? Ndongereire kawĩra hanini. Na ndakĩruta tũmaĩra tũngĩhana harĩa. No ndĩragĩkwamĩte. Koguo nĩ ciragũkwamũrire o handũ. Mũno. Na rĩu mũndũ ũragũthikĩrĩria kũmwĩra atĩa ciĩgiĩ Loto? Kũmwĩra endelee gũthaka. Mũndũ ndemenya agĩcinda. Nĩguo. Nĩerĩgĩrĩire. Over 18s only. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Wait, top. Ukira. Wait there. Fara, we ni ende mwega kaĩ tũtigĩtie hani gũkinya thĩka niĩ. Ti gweteithia kũu. Ha hetagwo wĩteithie. Tũcoke tũkinye njomoko. Nĩ ithuĩ ciothe. Moikari wa thĩ kana kũrĩa kũrigicĩirie gatano gaka tũkĩte twĩ mbũi ũkonyitanĩra na team Canjamũka Mũthoni wa Kĩrũmba aka Baby Top na Kizanga ĩmwe kwa ĩmwe kuma Chania Mall Thika Town tũkĩhingũra rũhonge rwa 42 rwa Quickmart Supermarkets nĩ ũgũkonegererio mwago nĩ Ciro wa GP nĩ gatano gaka ĩmwe kwa ĩmwe kuma Thika Town. Edward Muciri wa Njoroge. Ndiramenyithio nĩ tatua atĩ we nĩ wĩgĩte kwĩhotanĩra kanyamũ na tatua. We na ngamenyithio wahotanĩte ngiri cigana na 15. 15. Na kaĩ waria ta mũndũ wacihũthĩrire na akĩrĩkia ĩ. Ndacihũthĩrire na akĩrĩkia.
na hino ũragĩthiĩ na mbere kũgeria mũnyaka ũngĩ na tatua kana nĩ wakĩrũgamĩire hau rĩu niĩ ngũkwendithĩria ũtwaranie ũkĩgeragia mũnyaka waku na tatua tondũ no ũkĩhotanĩrwo na mbeca nyingĩ makĩria ma icio wahotanĩte 15. Nĩguo. Asante. Kumbuka, mchezo huu una mazoea. Wajibika. Ujumbe huu umeidhinishwa na BCLB. Top Care Land Investment Limited. Twikurehera Jenga Papo Hapo Campaign. Wĩ mwega mũthikĩrĩria, njĩtagwo James Macharia, mũrũgamĩrĩri mũnene wa Top Care, na rĩu phase 6 ĩrĩa tũragwĩtagĩra rĩu nĩ thiru, na rĩu nĩ tũtumũrĩte Juja Paradise phase 7 ĩrĩa ĩ kilomita 5 tu kuma Juja Farm Town, na rĩu nĩ ũndũ wa moritũ marĩa mekuo tũrakwenderia na thogora o ũrĩa mũhũre ithanwa wa 395. Ririkana wa mbuku na 100 tugakũingĩria mũbango-inĩ wa Lipa Mia Jenga Papo Hapo, harĩa tũragwĩtĩkĩria wake icio ingĩ ũrĩhaga wĩ gwaku na tũgakumagaria na rori ng'ima ya mahiga. Lipa Mia Jenga Papo Hapo nĩ mũbango mwerũ ũreheirwo nĩ Top Care, harĩa warĩha ciringi 100 ũkoimagario na rori ng'ima ya mahiga na ũgetĩkĩrio gwaka hau. Phase 6 nĩrathirire na rĩu nĩtũtumũrĩte Juja Paradise phase 7. Broti ici cie Juja Farm kilomita 5 tu kuma Juja Farm Town. Kũndũ gũkũ kwĩna perimeter fence, thitima na maĩ ma kanjũ, na Jumamothi ĩno nĩtũgagũtwara ĩmwe kwa ĩmwe harĩa broti ici irĩ, wĩyonere na wĩgwatĩre. Na nĩ ũndũ wa moritũ marĩa makoretwo mekuo, thogora no ũrĩa mũhũre ithanwa wa 395,000 Kenya shillings only. Ĩka booking ũmũthĩ na ciringi 100 wambĩrĩrie gwaka icio ingĩ ũrĩhe ũrĩ gwaku. Ũhoro makĩria tũcerere Royal Town, Greek Towers, Koligania na Raleigh Market. Kana ũhũre thimũ ĩno 0748 705 405 o rĩngĩ 0748 705 405. O mũthenya wa kana tukigangara old school cia gatene gũkũiga kuona cia BB4 Chungu chandari twarekanire tukiuga Old School Thursdays. Old School.
Mwani anarume amwe ndungito iria magego. Miaka mugwanja turaga ungamithagia nyau. Nitakigura ng'ombe. And there was a male wing and a female wing. Twabirie ithaa rĩrĩ na rwa female wing. Yes. Rwĩtagwo wayu nene ũhenagia. The kũhũrĩka female wing. Yes. Ĩyo nĩ part 1. Kũhũrĩka sisters. Kũhũrĩka sisters. Yes. Ĩno nao nĩ part 2 ya kũhũrĩka brothers. Nĩguo. Rwĩtagwo wayu nĩ ndia kũhenagia. Na gwa kameme kau ka mũingĩ tũkĩgangara njĩtagwo body chair Gathai Dennis. Gĩtagwo Section Goni Watho ita good afternoon. Kũhũrĩka brothers. Oh yes. Rwakeria muno Galoya Junior. Luke. That was very progressive. Lord. Was he a kaloma mainete horo wa kuhurika magĩtanio na call something. Makiadopt to what you. Dukoine macio mathina. Thai jajara ndagĩka 27 ngatho mũno nĩ ũndũ wa kũgũcagũra kameme harĩa hothe ũrĩ. SMS watwandĩkĩra nĩ ratũkinyĩra kũhĩtũkĩra 20014 ona kameme FM official mũtambo-inĩ wa Facebook. Oh yes. Rĩu tũtanathiĩ mũno rĩ. Nĩ tũrĩ ona mbeca 280. Na tuma na ara nĩ tũkũhũragĩra. Yes. Gũrigĩtie na 454. Ĩno ĩna 0797. Gĩtũmenye kana gĩtonga gĩake nĩ gĩokire kana nĩ onire. Atulie gĩtonga harĩa kĩrĩ mahota gũikaikara. Yes. Atuere kana nĩ onire indo. Yani. Agĩtwĩra anapanga na mina gani. Ni arũgamĩrĩra gĩcunjĩ kĩa hotania ira rĩu rĩngĩ. Yes. Acha tusikie. Alan. Twacoka rĩngĩ twĩna ngoni. Nĩ wonire indo? Indo nĩ nyonire na ndakĩra mũno. Wonire mbeca cigana? Nyonire 280. 280. Nĩ ũrakĩimanyiri mbeca icio ciothe nĩ ciaku? Nĩ Ngai. Rĩu mũndũ aiguaga atĩa na mbia ta icio? Njiguĩte wega biũ. Piũ. Piũ. Na rĩu we ũgĩka mathabu maku mũndũ nĩ arekaga tũmathabu twake rĩ. Ũbangaga ũngĩnyita mbeca ta icio ũngĩenda gwĩka atĩa nacio? Nĩ nyendete kũrera ngũrũwe. Kũrera ngũrũwe. Irarĩo mũno thikũ ici. Ũguo nĩ irĩ demand kũnjĩrie mũciĩ nĩ Eldoret. Mũciĩ nĩ Eldoret. Ũrĩmi nĩ mwega mũno. Ũrĩmi nĩ wonaga wa ngũrũwe we no ũgũtwarithie wega. Na rĩu ũgĩka ithabu rĩaku wona ta ũngĩbatara mbeca cigana kwambĩrĩria ũrĩmi ũyũ wa ngũrũwe? Reke tuge ta 150 nĩ njega. Ngiri ta igana rĩa 50 ũguo nĩ ũkwanjĩrĩria ũrĩmi wa ngũrũwe? Nĩ kwambĩrĩria ũrĩmi wa ngũrũwe ũguo. Nacio balance igĩka tũndũ tũngĩ ũguo. Wĩke kaũndũ 1 2 3. Nĩ ũrĩ mũtumia hihi Alan? Nĩ ndĩ mũtumia na kana kamwe. Ona mũtumia ta ũgĩciria mũigĩre o kaũndũ. Nake no ndĩmũigĩre kaũndũ onake kana tũkĩrere ngũrũwe nĩ endete mũno nake. Onake nĩ endete ũrĩmi ũcio wa ngũrũwe. Nĩ endete mũno nĩ anjĩraga tũngĩona kĩndũ tũrere ngũrũwe na ngũkũ ũguo. Na rĩu nĩ njũĩ nĩ agũkena mũno. Etagwo atĩa mũtumia waku tamba ũmũgeithie? Etagwo wa Stacy. Wa Stacy? Wa Stacy ũmũthĩ akũrara akĩgoca. Ũmũthĩ nĩ agũkena biũ, nĩ ngũmwĩra ũmũthĩ nĩ tũrĩire kameme tondũ nĩ anjĩraga na nyenderee gũthaka ndigakue ngoro. Basi rĩu ũrĩmi wanyu wa ngũrũwe mwaikara thĩ mwebanga wega rĩ, nĩ mũkũwambĩrĩria? Nĩ tũkũwambĩrĩria. Hau ithe hatioka wega? Hau nĩ hega biũ rĩu. 280,000. O kamwe kauma atĩa gakũrũwe? Wĩte nĩ Ngai na kameme gĩtũre. Amen. Ngoni aroria atĩrĩrĩ, gakũrũwe kamwe kaumaga atĩa?
kamwe no enderie rĩngĩ twana ũguo twa kĩndũ 5,000 4,000 nĩ ũgũkora mũndũ akwenderie raithi ũguo nawe ũgĩthiĩ ũkĩambĩrĩria gũtũrera wambe ũrere gacoke kongerere mbeca hau nĩ wima thengio mũno ana nĩ ruo ũgĩkua gĩtonga gĩaku ũmũthĩ hwainĩ mũkĩinũka rĩ ũmũthĩ tũkĩinũka nĩ akuona gĩthithi nĩ gĩkenu nĩ akuona nĩ wathera thithi ũgĩconaga iro mwakarigwo nĩkĩ no ndaramenya wĩra indo mũndũ nĩ gũkira ũkirĩte thengio mũno ara nithuĩ tũgũkwendithĩria kĩrathimo na ũgĩcoka Eldoret ũgĩcoke thabarĩ njega mũgĩthereme mwĩna mũtumia waku nĩguo no gacoda kaheu rĩu haha ndĩranyua horerete kabisa kamondore indo nĩ njega nĩwe thitũra thengio mũno Alan asante thengio mũno Yes, Alan arogacĩra biacara-inĩ yake ũrĩmi wa ngũrũwe na hotani acio angĩ othe tũnete mbiari mũndũ ũndũ ũrĩa arabanga ũrokinyanĩra na ũgacĩre na thereme na mbeca tũtikĩninĩte ona mũthenya ũmwe uge ũguo niĩ ndaheirwo mbia gwa Kameme muona ngĩrĩma haha ũrĩmi ũyũ ici ngũrũwe ndĩ nacio 200 rĩ yes ndanjirie with one pig na ndio wewe ũkorwo ũkĩaria wĩna ũira ita motivational speaker arĩa makwĩra I started my chicken business with one feather aya jaida thate tu makenia mũno ndĩmandĩkĩre au Facebook I started my comedy business with one joke kwanja igoti rĩu wĩkĩrĩte mbica-inĩ ĩyo rĩarĩ rĩaku igoti rĩu rĩ toko twathi kũrĩa Gĩkomba harĩa rũĩ-inĩ twĩna mutha tũnetwo mbeca nĩ my mother makĩerũhio iki na my late father harĩa St John's SK Pumwani tũkĩrwo tũgũre thuti mbeca ici ikĩaga gũkinyĩra thuti tũgĩthiĩ rĩu Gĩkomba twetha igoti rĩ mũndũ ona igoti rĩake rĩ tũgĩetha kĩndũ kĩrĩa kĩngĩkuhĩrĩria igoti rĩu kĩ mũbuto nĩ ndĩrona nĩ inene yes nĩ inene rĩo we have been through tough times I tell you guy no akana mwaki twina virivo ucio nĩ virivo nĩ virivo nĩ virivo kĩmũnyu tũtinamenyana rĩu mwakimenyanĩte tene virivo nake ruta wĩra wa kũhũra bathi Gĩkomba ahũra bathi andũ matumũrĩrwo mbĩrũ rĩ we agacinyorokia hĩndĩ ĩyo tũtiakĩona mbia takĩ nguonaga hana rodi virivo akĩhoranagia mbeca o mũthenya mena mũrage yes wathiĩ ũgakora kwanja mareheirwo maduve kaigua duve mwararĩhia ciringi 15 ũgathiĩ akũgũrĩra thamaki mũtwe mũtheri Ngai ndiacokagĩrio ngatho tondũ tumetoka mbali sana yes Wachira Bismarck kuma kũrĩa Naikuru thengio nĩ ũndũ wa SMS yaku Shiro wa Naivas Kubwa mwarimu Kimiti wa Mũrĩu wa kũrĩa Buchana Primary School Gatono North John Miano nĩ akũgeithia yuko ndani thank you so much Cowboy John Miano na Shiro wa Kubwa Seeds yes Crown Mũrĩge wa kũrĩa theka na andũ a kũrĩa wĩteithie nĩ maranegena marauga matirĩ na thitima thikũ ithatũ were rũgima rwa wĩteithie nĩ marorerwo 3 days actually wangaliliwe mena thikũ ithatũ matarĩ thitima na kũu kwĩ mawĩra maingĩ mũno ma thitima nginya rĩu marũgamĩte thikũ ithatũ mwe mũtarĩ na thitima rĩ nĩ makwenda marorwo kambuni ya thitima ya Kenya Power ngetereia andũ a wĩteithie thikũ ithatũ matarĩ thitima nĩ thikũ nyingĩ mũno no me thikũ ici mũndũ aumĩte na mũngũri ũtarĩ mwakire nĩ maũndũ nĩ marũgamaga maingĩ ona security gũtarĩ thitima rĩ security is down nĩ marorerwo Anthony Sabato Junior wa gari KCF 827T R2NK Sacco agĩthiĩ mũno nĩ kiongozi Fred Ng'ang'a kusalimia sana ule bazi wa kung'ara anang'araga is a fashion icon ndageithĩka
John Magi umemuona? Nimemuona sana. Na muthiri ni birthday ari we good able leader from Murang'a Irongo Nyakera. Irongo Nyakera. Oh, yes. That man fighting for the tea farmers. That man is a champion from our county. Happy birthday, good sir Irongo Nyakera. Happy birthday, sir. God bless you abundantly. Na destiny yaku nitũramiona. Ndũthiĩte ũru mũnene. Yeni. Mwathani akuongerere hinya no shamba. Oh yes. Barikiwa sana Irongo Nyakera. Happy birthday. Happy birthday, sir. Mustafa wako ule agarari gare muru. Jack Kinyozi Sagana is Kameme tuned. Oh yes. One David Karaoke. Nuko nata David touch Kinyozi. Ndimuonete. Kumeno. Na Sanchez. Na wete ule wa ngondo kule mwena wa Ruiru. Na kuile wete OAB koniginya na naba. No. Umuraya nwe wakienda ya migunda ku mena mwagi wa Savia umuraya wete haria ni hao uroria ni 7982 kara 1944 Aha brought na biko ni naba yes oega obudu da wira wake atiri odongi he is good at what he does asanta City of Angels vision ni David Karaoke thengi no do adomereri yaku City of Angels ni ko rego kwa kina message yes ko de mena ya Delhi Kameme ine sana thaa inyanya ina dakika 36 Zuri still on TBT you see when you move around urashuria maithogu serage bururi uyu muno icagi-ini ri ni unutaga a lot of enlightenment na gucenjetie muno mugaru na hau gatene yes no thigo iyo kiurura icagi-ini ukuona maundu ni macenjangitie ti tore goikara ndu tene igicagi ciana very dormant no mothe the story is different yo etago the power of infrastructure andũ mauga turakirwo bara turieri mangirora no egwandu marahia ogu no ni kuri andu maragia ngara that is being very ignorant yes infrastructure gikaingira icagi-ini ri ni kwarahukaga tondu na ageni ni meguka na ma invest yes andu ni matheraga maitho yes riu tondu wari uhoro wa mehumbire ri ni ucenjetie muno you will agree ukicira icagi-ini tiraithi ucemanie na iraka ciari ho miaka yari yes tene ri ona mundu mugima na kiraka ri it was not a wonder ucio ndwari undu munene ona tikimwe wakwa muno iraka ndwe cio pressure points iru jikariro because those were the pressure points ni ukunoti maundu mamwe ni macenjetie over time no horo nginya kwanja wa wikiri wa iratu you see teneri iratu was for the preserved few yes kwanja ungiathia tuone twikira go tukobo kobo cia ciana tukobo you na muthuri a good friend wetago HSC Dr. Stanley Kamau heira tu aheanire wewe gana no aneanaga ondo muthe no aheanaga iratu yes iye wakora cukuru ngima ne aheo iratu guthie mundu rathie ki guthire muruto tare na kiratu gukigia ndu eruteri endivururi yes na ndirorere maki revolutionize maundu tene kiratu kwa jogi agurirwo ri in the rare occasion no agurirwo kiratu gete ne kiana motokaya wagurirwo ri ni giakoragwo serviceable me guthie garage at some point alikio diko food iratu tia igi yes food iratu ni algo kiratu kihana nginya takikinyete kurikia riu kireketie wira yes ndungigita kiratu yes iratu ni ciare mileage yes food ni agithukagio kona gwe kira daini so soke kiru turakatu iri na half na agikia hau ni ukagira Jumaine you see kiratu ri ndiye kana ningi ne terrain ya cenjirie kana ne farasi ya cenjirie maundu kiratu ndwatindaga nakio kiari kia occasions you see andu manjia gwikira iratu ri ndungiakorire ati mundu ye ati ukore mundu ena pia 3 4 5 cia iratu ciumeku niyo waina kiratu multi purpose pia imwe imwe nekio gia thukuru okoro guthi nakio no kio gia guthi handu yes na ndungiagurirwo kiratu no gurirwo thogithi ni wega uriku
ona thoguo ndekiraga wena thogithi nigetha we ukorwo na thogithi tondu urathi uko twika barothi wa family ku divi uko ndo thogithi cia paini ni mucemanio uri kurariria wa kibururi nigetha wikire thogithi acirona ni ungionie kahike na kanyatha na thogithi ri na iratu they looked funny back in the days kirato ono ngiathire handu nakio ri waumaga nakio mucii ukuwite yes especially kurite ta indi no guoya mbura na ndoro ri yes he gundu wonaga you will not risk your only shoe yes rĩu cirato nacio nĩ ciarĩ category ũngĩarĩ na kĩratũ atĩ ũkũgera maĩ-inĩ na gĩtimanyue no kiu de geta mbura nginya ne your peers itura kĩratũ gĩtaramakunda tondu ici ingĩ cia kawaida rĩ ũngĩathia nakĩo uge risk uamue wende wĩkinya mbere waigua wĩna wakwanjia hau waingĩra mũciĩ waruta kĩratũ kũgũrũ kuonwo kwĩ white haro because she was a very treasured item mundu ohanagia ndigi okorwo nĩ gĩtigarĩtie ndigi tondũ guo tĩri wa gwitũ nĩ warĩ ya ndigi biũ ũgacuria ngingo-inĩ nginya rĩrĩa ũrĩkinya handũ ũngiuga the coast is now clear ukehurithia ime ũgathera magũrũ wacoka wakĩharũkia ũkaigua ta wahĩtũkia BBI ũkamenya ndũkũingĩra Mũrang'a kũgũrũ nyama yes andũ nĩ makũrigwo mũndũ ũyũ nĩ waku kĩratũ nĩ kĩaroragwo yes ashu kora gĩcieza of course nĩ kwarĩ andũ meiguĩte magũragĩrwo a big shoe yes kana kamokasini yes nĩ kwarĩ kamokasini icio ciĩtagwo lofa ici ciĩkĩragwo nĩ MC Gĩtoero ciĩtagwo loafers na ngĩmenya tena ciĩtagwo moka na moka rĩ it was not a very workable shoe kũrĩa gwitũ tondũ one ndoro ya gwitũ ĩhana ngamu nĩ ũgũthiĩ ũgĩtiga ndoro-inĩ kĩratũ wohaga ndigi na kĩendaga rũrigi rũraihu nĩgetha ũcoke wohererie kũgũrũ reinforcement na mũndũ ohereirie ndigi kũgũrũ ndahana very bright nyanya na mote biri kameme kayo ka mũingĩ ceceni ya kĩmerera ũgĩtwamũkĩra o harĩa ũrĩ Naikuru 101.3 FM mũtambo ũkĩmenyithio nĩ Zesta Sauce kuma True Foods. Zesta Sauce nĩ sosi njagana ya mwanya mũno na cama wayo ndũngĩũringithania. Zesta Sauce yonekaga nduka-inĩ ciothe hakuhĩ nawe na thogora mwega. Geria Zesta Sauce ũmũthĩ. Zesta Sauce kuma True Foods. iratũ nĩ ciarĩ very technical back then kwa tondũ ũtũmĩtwo kũndũ rĩ wakinya rĩ he gabanga keho kabugi gekĩragwo hau gakwĩgiria ndoro yes ũgĩthiĩ kwĩgirithia ndoro ũguo rĩ ũkaigua cũrũ yauma tondũ ona mũndũ agũthithia kobo hau na ũthiĩ gũkururithia kĩratũ gĩaku hau nĩ kĩahuragwo ndoro but you had to be very careful very strategic ti ũhũrithie hau ũigue ndira yagwa ona andũ arĩa mahurithagia ndoro rami-inĩ mauma na mũhuteti rĩu wakinya rami wahurithirie kĩratũ rami-inĩ gĩkiuma na ndira iratũ nĩ ciathiaga igekĩrwo cũrũ na gĩekĩrwo cũrũ njerũ rĩ mwĩrĩ ũngĩ nĩ wahana gũkũra
Twenda mbeca ciaku tutire tunanina mbeca 280,000 ngiri magana mere ma mirongo enana na kwenda manetwo mundu ngiri igiri andu magana mau acio ni andu magana matano a mbere aria mekirire mbeca ithaa riri na noguo guguthie thaa kenda na bado turona mbeca ciaku ngiri magana mere ma 80 we urekira igana riaku hari pay bill ya 4043901 pay bill number 4043901 account ugekira ritwa Kameme amount ugekira ciringi igana rimwe mbeca niwe cietereire 4043901 thoko ya Haulu kuriona nduthi muthenya wa muthi nduthi ya HLX TVS HLX 150 nduthi njeru iria ungebindira thiini wa Haulu nduthi ino we ungienda kumibindira mbeca cigana na ni mbeca nini muno iria we ungienda kumibindira ingira thimo-ini uthi hare ha M-Pesa wikire pay bill ya 77892 account wikire bike kana wikire nduthi urumanirie na bid yaku hare ha amount wikire ciringi 20 na bid yaku ona yakorwo ni ukurori the most unique nduthi ino ya TVS no ituike yaku thiini wa thoko ya Haulu na mwanake witagwo Elias Njoro Kamau bid 496 TV 43 inch na subwoofer. Sasa umekuwa na TV kiasi gani? 43 inch. Nyumbani uko na gani? Sinanga huwa naona ya wazazi. Kwa hivyo nyumbani hakuwa na TV, sasa alikuwa anatumia ya wazazi. Sasa hizi ako na TV yake. Congratulations. Leo familia nzima inadishi pamoja. Ni kama kurudi nyumbani na kufungua fridge pale kuna bonge la chupa ya Coke lita moja kisha uiteremshe na sapa. Leo Joe hatubakishi anything kwa plates. Naona hata vyombo za wageni zimechomoka leo. Leo dina ni ya mbogi nzima na haijawahi shika hivi. Enyewe meals are tastier with Coca-Cola. Tunaposema twende tukiuke, tunamaanisha nini? Twende tuongeze uwezo wa kuimarika zaidi. Twende tutimize zaidi ya matarajio. Twende pamoja, turuke vizuizi na tujistawishe. Twende tuvuke mipaka na tuendelee mbele. Tushikane pamoja kufuatilia mafanikio zaidi. Twende tukiuke. Let's go beyond. Simple, transparent, honest. Safaricom. For you. Petans Institute of Business Studies reuletora congratulate arutuarea marekire form 4 tukamera hongera kwa kazi jema na nikio kemera geke Petans turena short courses iria harerie just for you nesio computer packages, web design, ICDL, barbering, makeup, nail technology, photography, film production, foreign languages na igenyigi mushiari tukareka mwana waku ahetukone mweke oyo uyandikithie kuhetukira our digital platform neo star 483 star 460 hash uromerera makinya na twena hostels ya kuigana ni undu arutu aria muimite kuraya tucerera campus Chito Kiambu Town Petans Plaza Rimurua Marama Building Thika Town Kehanya Building Nakuru Sokoni Plaza na Githurai 45 Wima Building intake nirathie na mbere thimune 0707 490 390 Petans Institute of Business Studies, your excellent center in technical training. Ng'ombe ni ifataraga minerals na vitamins nigetha cirute iria na njira njega ihote guciarana ona igie ugima mwega wa mwiri. Unga Farm Care Limited mena mashube matiganite maria mena minerals na vitamins maria magitagira ng'ombe kumana na mirimu na makagacirithia ugima wa mwiri wa ng'ombe. Uhoro makiria arahuka haha mitambo-ini ya Kameme kauka muigi. Thoko ya Haulu da kwira kwina nduthi ya TVS na nduthi no weno mebindire mbeca iria nini muno we ungienda wona waingira thimo-ini haria ugekira pay bill ya 77892 account wikire nduthi urumaniririe na bid yaku ucoke haria ha amount wikire ciringi 20 bid yaku igikorwo nio the most unique eno nduthi no ituike yaku nduthi njeru ya TVS ya CC igana ria 50 nduthi njega muno ya wira ya TVS thiini wa thoko ya Haulu.
na mwanake witagwo Elias Njoro Kamau, bid 496, TV 43 inch na subwoofer. Sasa umekuwa na TV kiasi gani? 43 inch. Nyumbani uko na gani? Sinanga, huwa naona ya wazazi. Kwa hivyo nyumbani hakuwa na TV, sasa alikuwa anatumia ya wazazi. Sasa hizi ako na TV yake. Congratulations. Ekehada munyugi ithariri ukireherwo ni Ditrex kuma Pwani Oil. Mamwe mama ria turaharire ni metha itu ya mohoro ni ati mutumia umwe goikia rũĩ utuko gatagati mwena wa Mathira. It's tragic. Na muingi wa itura ria Muthigi ni kuruta mukana wa kung'athia kuriha magoti neke maciana mange maingĩ nĩmo tũgũthomerwo na cihanda thaa kenda tũgũthomerwo nĩ Mwaũra baba jiko ikara mĩtambo-inĩ ya kameme kanyũ ka mũingĩ ĩkĩhanda mũnyugi ithaa rĩrĩ tũkũmenyithia macio na mangĩ maingĩ. Wareherwo ni Ditrex kuma Pwani Oil. Thafuni wa Ditrex ni thafuni wa gĩkĩro kĩa igũrũ kuma Pwani Oils. Ditrex ni thafuni wĩna ndawa nĩ ũndũ wa gũkũgitĩra we na family yaku kumana na germs. Ditrex wonekaga nduka-inĩ hakuhĩ nawe na mĩthemba ĩtiganĩte. No ũcagũre Ditrex Aloe Vera, Ditrex Cool Mint, Ditrex Pine Drops kana Ditrex Yellow. Wĩkinye nduka-inĩ hakuhĩ nawe wĩtie Ditrex Medicated Soap kuma Pwani Oils. Thĩinĩ wa thoko ya Haulu we nĩ wocagũraga nĩkĩ ũkwenda kũbindĩra nĩ nduthi nĩ nyũmba ĩno ya 2 bedroom kũrĩa Tatu City kana ona nĩ ngari ici igĩrĩ cia Probox thĩinĩ wa Haulu. Waingĩra harĩa thimũ-inĩ wekĩra paybill ya 77892 ũgacoka harĩa ha account ũgekĩra kana nĩ nyũmba ũkarũmanĩrĩria na bidi yaku kana nĩ ngari ũkarũmanĩrĩria na bidi yaku. Amount ukibindira nyumba ugekira shiringi 80 ukibindira ngari we wikire shiringi 40 ucagure niki ukwenda kubindira thĩinĩ wa thoko ya Haulu igude akenda yatigia ndagĩka 10. Oh yes. Wina ndagĩka cigana ona wamwira tunengererio jukebox ni DJJ nitugena gĩcunjĩ kĩa hotania ithaa rĩrĩ gĩa 280,000 Kenya shillings. Ngiri 280 280 uikare ugicimaira gata jabe no twahurire reto Alan. Oh yes. Ngura na ikuru na nore coka eri ndore tia kuite muthungu wake. Yes. Agicimairaga muthungu muthungu nĩ gĩtoka gĩaku. Okay. Gĩtoka gĩaku gĩtagwo muthungu. Alright. Wenja kũrora ingĩra thimũ-inĩ wona wathi harĩa ha M-Pesa ũgekĩra paybill number ya 4043901 account ũgekĩra rĩtwa Kameme amount ũgekĩra ciringi 100 hau nĩho mbeca irĩ ngiri 280. Oh yes. 280,000 Kenya shillings. Imagine na ngiri 280 umuthi ana mseso mbeca ũngĩhũthĩra gũcenjia mũtũrĩre waku. Oh yes. Kĩraigana harĩ paybill ya 4043901 account ũgekĩra rĩtwa Kameme amount nĩho ũrekĩra ciringi 100. Kameme Jukebox.
This is Kayoka Mwingi Kameme FM. Come on in. Mutukani muthaka muno gwa Kameme Kayoka Mwingi thiini wa jukebox etagwo DJJ. Atukinyeria thaa kenda cihandite na tukuririkanie ati andu aria marekira mbeca thaa ici turaria thaa ici thaa igä twaingira rä u andu 500 nä maragå mundu ngiri cigana igä acio nä andå a mbere 500 we å rekä ra igana rä aku arä paybill ya 43901 thaa ici andå a mbere 500 må ndå ngiri igä 2K ithaa rä rä aya nä ahotani a ciringi 280 o må ndå wekira igana harä paybill ya 43901 twina Samuel Shege Mwangi, Agnes Wambura Shiera na Tabitha Muthoni Njora o mundu 280 no uyu wa Burare Agnes Wambura Shiera eci thimu yake no ngai na mbeca tondu giciwe ciake gicunje gya kere itithiete Agnes Wambura Shiera onoria mbeca ciaku nigetha gicunje gyaku gya kere kia mbeca ikorwo gikiingira aiyo ni kinywa maona ndageithika migure ndithiraga ni goro egia ndageithika wima ni thaa kenda na ndagika imwe
Mathaa ukanyithio ni the #1 driving school in Kenya. Petans Driving School and Computer College. Mageshokeria form 4 leavers gatho. Tokamwira hongera. Yesukuru leo chokoretie. Ale kuvundithia ndo aingi. Petans Driving School and Computer College. Mena hongera special offer ya 30%. Okaheo. Unique skills here. Defensive driving. First aid training. Traffic act orientation. Na customer care. Petans Driving School. Mena gari jigiate. Murutu aradha with your wiki. The instructors. Mahito ketsu the NTSA. Makiromira mawado. Ma COVID-19. To sherere ho gaine shito. Rogai. Kiserian. Kitengela. Ruai. Utawala. Mlolongo. At the river. Tala. Na Koge Koige. Thibone 0721. 328383. Kana 0705. 050504. Kameme Kayoka Mwige Igano Kinya Igatsu Igiri Mwe Kuma mushie munene wa Kenya Nairobi ne mohoro ma Kameme Kayoka Mwige Ukireherwo ni Co-op Visa Card kuma Cooperative Bank tuokira twakora ne njikire migiko ne hinge riu matuhingira barabara ri ithuĩ turi au nducio ni uturakaritie muno hata kama koti imesema najua hakuna jambo alizungumza na ndikumenya niki kingituma andu moke kuruma mundu ni tondu ni aratuire itua ria kuga no yet aria maraugire yes ni maraheo gitio kwa Kilatino there is a saying we say mea culpa mea maxima culpa uma weigiririku no shaba mutumia omwe kwikia rũĩ ũtukũ gatagatĩ mwena wa Mathira na mũingĩ wa itũra rĩa Mũthigine kũruta mũkana wa kwaga kũrĩha magoti. Nĩ ceceni yaku ya kĩmerera Kameme Kayũka Mũige. Maya nĩ mohoro ma thaa kenda. Njĩtagwo Mwaũra wa Wanjikũ. Aikari a itura ria Daroine mwena wa Mathira kaunti-inĩ ya Nyeri nĩ marahoya mateithĩrĩrio gwetha mutumia ũmwe rũĩ-inĩ ũrĩa ũrekwĩrwo kwĩikia ndia-inĩ ya Gatura gĩcagi-inĩ kĩa Gacatha-inĩ rũĩ-inĩ rũnene rwa Ragathĩ. Kũringana na aikari a itura rĩrĩ nĩ atĩ mutumia ũyũ ũrĩa nĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 62 aumire nyũmba thaa thita cia ũtukũ auga athiĩ gwĩteithia na thutha wa kwaga gũcoka ambĩrĩria gwethanwo nake no ndanoneka na kurerikana burana yake oro ũndũ ũmwe na taritari iria egwĩkĩrĩte icokire kuonwo nĩ andũ magĩtwara iria rũtere-inĩ. Na we na ndauga ndĩtagwo Wanjirũ kuma itũra-inĩ rĩa Ndaro-inĩ no gũthika Gĩcatha-inĩ. Rĩu mũtumia ũcio araumire gwake thaa thita-inĩ cia gũthiĩ bata acoka rĩu ũrĩa kuma akĩrarĩte nake aracoka araga arutia wetho kuma ũtukũ ũcio araga gũcoka kuma bata aikia we andũ magĩtwara iria na gũkũ mwena wa Gĩcatha-inĩ rĩu mona burana na tari. Niĩ ndahũrĩrwo tondũ nyumĩte na kũu ngahika Gĩcatha-inĩ ndauga he tari cionekire na burana cioka ciarorwo ciatuĩka nĩ ciake na nĩ haroneka ũrĩa burundũkire akĩingĩra rũĩ-inĩ rũu. Rĩu tũngĩhoya ũteithio narĩ koragwo akĩoneka tũngĩingĩra haha nĩgetha tũkĩoneka nĩ kuoneka no ndĩtũrarora ũguo mĩena-inĩ ya rũĩ ta gũkuĩte ũndũ angĩgĩkorwo ahatĩte. Aikari mahoete uteithio wa ataramu a gwĩtubĩra amu rũĩ rũrũ rũihũrĩte maĩ kumana na mbura ĩrĩa ĩrathandana. Rĩu kĩroko nĩrĩo andũ a Gĩcatha-inĩ harĩa Gĩcatha-inĩ ũtanakinya Kangoco makora iratũ na burana hau nĩho monire gũtirĩ ũndũ ũngĩ no kũũrĩrĩria mambĩrĩria kũũrĩrĩria mahũrĩra cibũ thimũ ũguo mahũrĩire cibũ thimũ nĩrĩo cibũ nakĩoire itua rĩa kwĩka atĩ kuoya nĩ ciao na kwagĩa mũndũ ũmenyire iratũ icio nĩ ciao. Gwatuĩka nĩ mũtumia ũkumĩte o Gatundu na mũtumia ũcio nĩ akĩmenyekire andũ a bamĩrĩ rĩrĩa mokire mauga nĩ ciake. Nĩrĩo tũrahoera mũndũ wa wendi mwega ũngĩhota divers ũngĩhota gũtũrutĩra mwana ũcio mwĩrĩ ũcio rũĩ kana arĩ muoyo kana arĩ mũkuũ o bata nĩ mone mwĩrĩ kĩrĩ ũndũ ũngĩ rũĩ nĩ rũihũru.
Tukiuma kaunti-inĩ ya Nyeri tuingire Kirinyaga harĩa ciiko cia andũ kwĩruta muoyo irerĩkana gũthiĩ na mbere, ũndũ ũrĩa ũgegetie mũingĩ oro ũndũ ũmwe na atongoria kwĩrĩkana atĩ namba nene ya arĩa makoretwo makĩruta muoyo marathinĩkanio nĩ moritũ ma kĩmũtũrĩre oro ũndũ ũmwe na mathĩna ma kĩmeciria. Gĩko kĩa ica ikuhĩ gĩkuruhanĩtie mũndũrũme ũmwe wa ũkũrũ wa gatagatĩ-inĩ na ũrĩa ũrakuire thutha wa kwĩikia gĩthima-inĩ kĩa maĩ itũũra-inĩ rĩa Kanju wodi-inĩ ya Njũkĩ-inĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gĩcũgũ hwaĩ wa ira. Kũrerĩkana mũndũrũme ũcio nĩ aranyuĩte njohi hĩndĩ ya kwĩgera ngero ĩno, rĩu Akenya magĩthingatwo kwĩitũrũraga rĩrĩa mũndũ agũmĩrwo nĩ mathĩna. Na aikari a itũũra rĩa Mũthĩgi nĩ marutĩte mũkana wa kũng'athia kũrĩha magoti kũrĩ thirikari ya kaunti angĩkorwo kĩrĩro kĩao gĩtikũiguo. Richard Mugo nĩ aratambũrũkia ici. Ĩtagwo Richard Mucho Njoka, ndĩ brokorida wa itũũra rĩrĩ. Niĩ mbũrĩre nderomona kwĩna gwĩthiĩ rimani. No iratũkuona. Aikari kuma itũũra-inĩ rĩa Mũthĩgi wadi ya Njũkĩ-inĩ gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Gĩcũgũ nĩ macakaĩte kũthũka kwa barabara itũũra-inĩ rĩrĩ, rĩu magĩũkĩrĩra na njĩra nene atongoria arĩa macagũrire nĩ kũmatirika na kũmatiganĩria ithenya-inĩ rĩa kũvingia irĩko iria mamerĩire hĩndĩ ya ithurano. Ndandigwo na mbembe ona ndũma ona ta kuma aba Mũthĩgi gũthi Kĩthũre ona nĩ beri tũkwethaga rĩndũ ĩkĩthiagĩra ndaganĩte no bundi MCA wa gũkũ gwitũ ngero nĩ waba kĩandaba thire angarũirũ na kũrĩa gũkoragwo na narami rĩu kũbana twaguo gũkũ tũrona takatũtathurana barabara ici nĩ itũtwarĩte athara nene mũno. Wa mbere customers aitũ matibotaga gũtũkinyĩra indo iria nacio mangĩkorwo makĩenda itirabota gũkinya. Rĩu gũkũ nĩ thĩna mũtheri, mũndũ ndangĩbota gwĩtwara thibitarĩ no akuirwo na ngunia kinya igwo kaunti ya Wambora. Ona mũndũ arwarĩrĩte mũciĩ mamũmũkuire na ciana kairatwarwo cukuru ikuĩtwo nĩ manyina itangĩbota gũthiĩra ndakana ici na nĩ barabara tũratinĩrio goti nĩguo ithondekwe. Niĩ ndĩkathurana wakorwa ũguo nĩguo ngathurana ngacoka kũrĩa ruo niĩ ndĩkathurana rĩngĩ kura yakwa kaĩkare mũciĩ. Maugĩte kũthũka kwa barabara ici nĩ gũcũngĩrĩirie wonjoria kũthingithana gĩkĩro kĩnene mwena ũyũ nĩ amu ona ngari iria ikuaga mĩrigo itirabota kũgerera barabara ici nĩ ũrĩa ithũkĩte. Moyo gũka gwĩtia goti gũka gwĩtia maresensi manduka mairabu no matiramenya atĩ nĩgetha njobi ĩkinye kĩrabu ĩbũthagĩra ngari yũkĩrĩrĩte barabara. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ agwĩtia indo cia nduka yendagia indo cia nduka ciũke na barabara icio nĩcio njũru na nĩcio rĩu nginya bau ngari ĩtayebota kũrete indo nĩgetha mwendia wa nduka abote kwendia. Kũgĩkĩrĩ ũgu nĩ mathingatĩte atongoria thirikari-inĩ ya kaunti o ũndũ ũmwe na thirikari ya kĩbũrũri kũigua kĩrĩro kĩao na kũmakuatha na kũmathondekera barabara itũũra-inĩ rĩrĩ. Matanya maitũ no twandĩkĩrwo barabara tũbote kũruta indo citũ mĩgũnda tũbote gũtwarithia biacara citũ indo iria ciagĩrĩtwo nĩ gũtũkinyĩra gũkũ cia matuka na maũndũ arĩa mangĩ ibote gũtũkinyĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire twĩ Akenya ta arĩa angĩ. Ngĩribotera Kameme kayũka mũingĩ Kĩrĩnyaga, rĩtwa rĩakwa nĩ Richard Mugo. Riboti ĩno ya Richard Mugo nĩyo yatũtirihĩra mohoro ma thaa kenda mangĩ na njĩra nyandandũku ũkũmamũkĩra ciĩhanda thaa 10 njĩtagwo Mwaũra wa Wanjikũ. Ũma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme kayũka mũingĩ. Wareherwo nĩ Cooperative Bank manyitanĩire na Toyota Kenya, rĩu mena mũtaratara ũretwo Gurumisha Biashara. Thĩinĩ wa Gurumisha Biashara, Cooperative Bank na Toyota Kenya maragũteithia kũgũra ngari ya biashara akorwo nĩ lori, pickup kana ngari ya matatu, harĩa ũraheo nginyagia 95% financing na ũkaheo 500,000 ta working capital. Ũgacoka ũgetĩkĩrio kwambĩrĩria kũrĩha thutha wa thikũ 60 na ũkaheo mweke wa kũrĩha na nginyagia mĩaka 5. Gurumisha Biashara na Cooperative Bank manyitanĩire na Toyota Kenya. Ũhoro makĩria hũra 0703 027 000 kana 0736 690 101. Kameme JKA imesija ona members makarugamĩrĩrwo wega kena Thaya Dennis Tony Koipa Wegaka Nyo mũthenya Jumatatu nginya Gatano Wegaka mĩtambo-inĩ ya Kameme FM. Tiganĩrwo nĩ mbeca andũ andage kemwe ũrore mũthuri ũcio nene warika rĩrĩkũ na nĩwe watũma ũndekĩta sumayo kana mũrigo wangu mwendwa kururania itu kururania itu tikwenda kwa ngoko ũkomaga rungu mwĩrĩtu mũthaka garagĩra thome wangĩa ndingĩenjera wendo uitana ngari
ningwendete ona itare na mbesa kuri indo nyingi njega murata itange goro na mbesa menyando kanerire aturirwo ni njira utire uheraga na rionge menyando kanerire tikwenda kwa ngoko ukoma garungu mwiretu muthaka garagera thome wangea nigenyera wendo muita thangari nikwenda kunywa ridhathi mwendo nikindo hatare ingenda eya naso masumwe kula masumu masumwe Leo familia nzima inadishi pamoja. Ni kama kurudi nyumbani na kufungua fridge pale kuna bonge la chupa ya Coke lita moja. Kisha uiteremshe na sapa. Leo Joe, hatubakishi anything kwa plates. Naona hata vyombo za wageni zimechomoka leo. Leo dina ni ambogi nzima. Na haijawahi shika hivi. Enyewe, meals are tastier with Coca-Cola. Kwira kandi ki we ari oguo githekagia besha ide wa Patrick korari ile jackpot asha ndiratara besha cia iria haha kumbe ng'ombe no ta jackpot kai guthiete atia we ng'ombe ici ndicihete kindu kiretwo afya bora maziwa kwa ihinda we kumbe no nio cirabataraga tauga kuongerera iria iyo na appetite riu njeterere igiri cia haha iciare nie ngena makiria ndirahuthira afya bora maziwa ngona iria ringi nacio ng'ombe cia ciara njau ngacihe maziwa tere ni undu wa ũgima mwega wa mwĩrĩ na kuongerera iria ringi uguo afya bora ni werehete gikeno giki giothe ni no umenye ririkana kurumirira mawatho na mitaratara iria iri bagitini yaku afya bora maziwa ni huthiria iria ringi ni ongereirwo nutrients ta calcium phosphorus na potassium kugirĩrĩria ng'ombe yaku kumana na mĩrimũ ihote kuongerera hinya ona kuria na ningĩ wone faida nene afya bora maziwa na afya bora maziwa tele ni bidhaa harisi na za kuaminika kutoka Unga Farm Care. Jam it up on a chapo, mkate or mandazi with Zesta real fruit jam. What are you waiting for? Zesta Jam, a product of True Foods, Life's Variety. The #1 driving school in Kenya, Neopetans Driving School, thukuru uria urathingata mawatho ma kwigitira COVID-19, riu ni maracokeria arutwo a form 4 ngatho cia mwanya na othe tukamera hongera. Nĩithuĩ acio okuo rĩngĩ Petans Driving School
Musiari rehe mwana Petans atuweke a competent digital driver na ahetoka kigerio egwatere smart card driving license kuma NTSA. Wajaru Petans turena hogera special offer ya 30% na oho ugathomithio soft skills ta customer care, traffic act orientation na road safety skills. Kwegwatira offer andika kiugo hongera utuma kore 40855 kana weyandikithie kuhetokera *483*4# urumirire makinya. Tusherere Kiambu Petans Plaza Makutano Udhaya Juja Theka Keno Makogeni na Koge Koige. Thimone 0721328383. Kioneki giaku gia kugia na ng'undu ya gwaka mucii waku kirorerwa kerekeire gukinyanira. Optiven ni irakuhe kanya ga kugia na value added plot thini wa Success Gardens Gate and Community area ere Owai Mathika Super Highway na iriganetie na barabara ya Gatanga dakika 9 kuma Blue Post. Kumenya thogora na mirehere ni ohwaini tukihomuka mitambo-ini ya Kameme Kayuka Mwingi. Wait, top, from the top. Ukira. Wait, Fara, we ni ndi mwega kai tutigiti hani gukinya ndikani. Ti weteithia ku. Ha heta mu weteithie. Tucoke tukinye Njomoko. Ni thwacio thika. Moikari wa Thika na kuria kurigicĩirie gatano gaka tũkĩte twĩ boy ũkonyitanĩra na team Shanjamuka Muthoni wa Kiruba aka Baby Talk na Kizanga ĩmwe kwemwe kuma Chania Mall Thika Town tukihingũra rũhonge rwa 42 rwa Quickmart Supermarkets nĩ ũgũkonegererio mwago nĩ Shiro wa GP nĩ gatano gaka ĩmwe kwemwe kuma Thika Town. Rĩrĩa watu wa kuruga ngima motu nĩ soko, wana watu wa kuruga cabaci kana mandathi motu nĩ soko, watu wa kuruga ũcũrũ motu nĩ soko mena mitu ya gutigirira ati family yaku nĩ yahũna kuma rũcinĩ o nginya hwaĩ-inĩ. Kũmenya ndeto makĩria nyitanĩra na Muthoni wa Kiruba na Muthee Kĩhenjo o mũthenya tũgĩcanjamũka na wahota kwĩhotanĩra iheo. Kana gaka tukihumuka na Man Simon Akata kuma thaa 11 nginya thinacara tugakorwo na Dr. Cynthia Duta na tugakorwo tukiarĩrĩria ũrĩa tũngĩnyihia wendia na ũgũri wa ndawa cia antibiotic tondũ mĩrimũ nĩ yagaga kũigua ndawa nĩ ũndũ wa ũhũthĩri mũru wa ndawa ici cia
wa 395. Ririkana wa mbuku na 100 tugakuingiria mubango-ini wa Lipa Mia Jenga Papo Hapo haria turagwetikiria wake icio ingi urihaga wi gwaku na tugakumagaria na rori ngima ya mahiga. Lipa Mia Jenga Papo Hapo nĩ mũbango mwerũ ũreheirwo nĩ Top Care harĩa warĩha ciringi 100 ũkoimagario na rori ngima ya mahiga na ũgetĩkĩrio gwaka hau hau. Phase 6 nĩrathirire na rĩu nĩtũtumũrĩte Juja Paradise Phase 7. Buroti ici cie Juja Farm kilomita 5 tu kuma Juja Farm Town. Kũndũ gũkũ kwĩna perimeter fence, thitima na maĩ ma kanjũ na Jumamothi ĩno nĩtũgagũtwara ĩmwe kwa ĩmwe harĩa buroti ici irĩ wĩyonere na wĩgwatĩre. Na nĩ ũndũ wa moritũ marĩa makoretwo mekuo, thogora no ũrĩa mũhũrĩithanwa wa 395,000 Kenya shillings only. Ĩka booking ũmũthĩ na ciringi 100 wambĩrĩrie gwaka icio ingĩ ũrĩhe ũrĩ gwaku. Ũhoro makĩria tũcerere Royal Town, Greek Towers, Korigania na Raleigh Market. Kana ũhũre thimũ ĩno 0748 705 405 o rĩngĩ 0748 705 405. O mũthenya wa kana tukigagara old school cia gatene gũkũiga kuona cia BB4 Chumbu changali twalekanire tukiuga Old School Thursdays. Old School.
ndiro mwarimu James Mbogua rwitagwo maciaro ma wendo mutibo urukira urucoke uthie na mbere ngo ndari gwatiriri karwakira rutigetio ndagika tondu I think rutiahurirwo wega ruthikiria wega ri imarika ma thani ici ni iria cietagwo LP long play yes kameme kayo kamwige tukigangara njitagwo bondi cia Gathaya Dennis tagwo section goni watho ita kenda na ndagika 28 old school Thursday tukigangara tariki 13 mweri wa Mei mwaka wa 2021 yani ojedie rucio ni public holiday rucio ni Eid al-Fitr cause gazetted ndwire wio ikoro holiday iriganaga na uhoro wa wetikishi wa Ithiramu yes uhoro wa sighting of the moon and is when they place the holiday yes atuai kena todo wamejifunga ndugu zetu Waislamu kwa muda huo na tunajua dua lenyu limemfikia Mungu makia igogo mako makihoera fururi utanahira aria matari it's a very noble festival oh yes very well tukiriona mbeca ciaku 280 ithaa riri we urekira igana riaku ari pay bill ya 43901 pay bill number 4043901 account ugekira ritwa Kameme amount ugekira shiringi 100 bob pesa bado tuko naye tunaweza tukibiana tu pole pole andu aria mekirire mbere 500 ithaa riri maikomboretwo mundu ngirigiri andu 500 500 people pesa inafikia watu yengi muno jathi uhairia riu garo senya ikuru yake na mworo wa pendo muyuko amwire atia mwire ni agethio ni kiama ndikikumutumanira hivi karibuni yes kuna waluthuri na Kariz wa CCTV wa Vista salimika sana asante Alex wa Jamii Pishure asante sana mundu ni onake no akawesti arauga ngona tare thina wa thitima no ti thitima ndanyita ndumirerio nditaisoma muzuri John wa Clean Shelf Kahawa West regora ndumirerio wega wa Keiro wa Murera kuria Kibo na Johnny Rohio thank you so much ni ngwiritwo atiriri ni Jeni wa kuria Gongu tumanyithia ndora marahuthira barabara ya kuma kare ni guthie Gongu mathie no baciriri aramenyithia he handu he nyumba ya momoka na ni hingite barabara uratha gicunje gia barabara uguo ndora marahuthira bara ya kuma kare ni guthie Gongu mathie no baciriri wangalie yes Gura wathika umeona yeye yuko asalimike sana na Alex wa Jamii Pishori rais kuma kuria Mwea Daktari ule wa Mahiu wetu kwa Dr. Mwangi umemuona pia sijamuona yuko sana na pilete wa Kenyatta Road na wa Moni kama kauli Bangi South hata yeye yuko sana yuko wa Juda wa 2NK ona wa Inaina dere wa Molo Line Services Daju Johnny Joroge thank you so much Samuel Kigamba garari gare muru Nakuru main stage Kameme ucio ne kuria wa Kariara Snacks mwagi wa Githura isoko ya mawe aidhe muno niriri Geoffrey kwa Tembo mwana wa kwa Temba yes aliokuo ndagaithika yuko tu sana mwana wa Nyasaye wakabazana sangano bwana ni mwale wa Kariuki wa South Bend Indiana yes ona Kamau wa Ithira wa MCP arauga mutirega kwa ithia andu wa MCP Kamau sana voithira mena George Kuria ma super admin yes na Jude wa Kiriko salimika pia wima yes kenda na ndagika 32 tuthiote na mbere wega riu ri turi havisi cia tene ri you see nowadays ri ciana igikura ri they have privileges they did not enjoy back then yes ni ukuraga riu ciana ni muratidikirio kaigwa ni muraheo to treat uguo ni uraroro tumondu tumondu turakuona oritu like your core curricular life yes yukuro mufira mwakihini gikuro toy no some of us toy tuka kugurira ciana citu titho agure kindu gia guthaka
ona ithako ithuĩ twĩ ciana rĩ ithako mwake ona atarĩ ũndũ kirimino yes tondu weragwo no ithako we no ithako nĩkĩo nginya cukuru ũtangĩigua kĩndũ wathakire gũthaka we atĩ rĩu thoguo agũre atĩ ĩtondũ PS or whatever that was too much comfort atĩ amwehe mũtindaga TV You see, Tanari, Ginya some of rights were actually denied. No more the moment to the visit. Was not your commission here, historical injustice. We also see a Gararago, and deliberately so, and ruthlessly so. Yes, TGRC never the Rema of the Mount. No, Akorango Beanuri, near Sierra. And before Sierra, the Mura Gigajo Tuku, Mumekareti. Na ng'ombe ndirĩ nacio ciaciaraga ũtukũ gũkiura nĩgetha mũtange yes you see a cow will give birth to a big calf you see your kuku need to be it has to be a festival mararaja mumeikaria hau nĩ ũndũ wa ngui cia itũũra yes ndio nginya gũkie ng'ombe ĩyo ninyu mũtwĩre mũtuĩragĩra mũtuĩra ratha mũgĩmĩethera tũmahuti tondũ rĩu ndĩrahota gũthiĩ kĩ rũru nĩ kĩringĩrĩire yes ng'ombe ĩyo yaciaraga caũ rĩ ya increase rĩu production ya iria iria rĩrĩ nĩ wakoraga you as a family na nĩ inyuĩ owners the host the custodians atuĩri wakoraga iria rĩkandĩkwo nĩ ibahudi yothe inyuĩ mũranyua caĩ ũhana thubu wa mũnyuko Jaiko Bia kamagu mukona ma iria muyo tu iria re muyo ruta mwega muno shwe nwele keje aba sweet ige okegwa ukore rugasao ginyane karanyo komukira Mwadi mage gasao yes yene ke ona ihesi kenda gocona gasao Kwatega hiki oguo fancho gaso kakageiria gukumia na kanua mo imagine sa yure muranyua and you are dairy farmers sayo tange gya kerimu tiga kerimu oge ohoria ri uhara ndize cia wanu we Ndio nĩ mũrakama na mũkendia iria ndio nĩ mũrakama na handũ hamo wetagwo gwĩkate gĩthithi mũtherie thithi handũ hamo mũrure gĩthithi nĩ ũrĩa mũkĩna iria no kũhuyũka mũrahuyũka no tena nĩ kwarĩ a lot of injustice une magĩkũraga matunda mamakũraga kwa nyuma na ndũkarĩa ona rĩmwe matunda thoguo atũrathiũrũrũkaga kũu atarĩ matunda ma thakame marĩa meruĩte matunda ma thakame manahũrithia nginya andũ haro njũru yes agathiĩ kainamia ũguo akaguũria mahuti akona hau hena mana meru arĩa ũguo ũkaigua mau sande we ũmeroreire hau na nĩ ũrĩmagĩra nginya kũndũ nĩ inyuĩ nginya mwakuire thumu mũgĩkĩra marima thumu mĩtĩ ĩyo ĩkĩhandwo wamona magĩfulawa makĩruta kĩro wona itunda rĩa thũndia rĩkũre rĩriwe rĩtunĩhĩrĩre wa fight that temptation ũcoke ũtarũrwo matunda mau ũthiĩ ũkare gĩathĩ that was injustice na ndũngĩrĩa ũrĩũragwo ũrĩe matunda ma thakame we nĩ mbeca cigana wĩna cio cia kũmagũra That was crazy injustice. Mwina gukuvote ile kaya. Matumbi mendagio itũra. We ogire itu. Ndaboga supply nginya mikawa. Yes. Ogire itumbere mwento hiki higa borithi. Na nĩ inyuĩ atuĩri nĩ inyuĩ aramati. No mũtirarĩa. But there was injustice. Nĩkĩo ona ihĩci ya matumbĩ magaikia mũhu-inĩ riko gatinde kuna kũrĩkia kũrugwo ndũĩ riko nĩrĩathamagwo mũgathi kũrĩa yes ũkeia ta mũndũ ũgũthi bata yes nĩ ũndũ akĩrĩkia kũrĩa ũgathi ũkaumbũria matumbĩ ũkamahũthĩra ta dessert
Gäkĩte ũguo korwo nĩ marĩa handi mũno matunda macio ma thakame no matiamarĩaga as you said. Rĩu hĩndĩ ĩmwe nĩ kwarĩ na thoko kanitha na nyina agĩgĩũka na matunda marĩa mau ma thakame nĩmo metagwo tree tomato. He mũthuri warĩ mwega mũno na mwathani mũhurũkie ũhoro wetagwo Dadi Maina. Dadi Maina nĩ athurĩa makona Nairobi no nĩ akĩinũkangaga weekend. Dadi Maina agĩokire kwĩna matunda marendio gwĩ thoko kanitha rĩ nĩ agũragĩra ciana akagũra akadonetera ciana matunda macio ndagũrĩra ciana cia CA nengera ciana cia Sunday makĩrie matunda mau makĩnengerwo mwarimũ wa CA mũgeterere kanitha yumo mũkĩgaĩrwo matunda. Kihi kiu nĩ kĩamĩkire cua nĩ kĩa mathara gĩgĩthina ta matandatũ to nĩ gĩaturagwo mũno kĩa imagine matunda maya maumire kwao na ndarĩ ahutio na rĩmwe mũcoke tũgũrĩrwo tũtingĩrĩa tũiganane. Injustice ĩrĩa tũkorwo nayo nĩkĩo wona mũndũ arakara o rĩmwe na gũtirĩ ũndũ ekuo kia matharire na gĩgĩkũra kaba kĩrũgamio kĩũngano. Actually injustice ya tene yarĩ nyingĩ mũno. Ibaba ĩrĩruwe na rĩeruaga o rĩrĩa kwĩ mwana mũnini ũkĩigua rĩrĩa ũkĩmĩrwo mwana inanathi aya makũragia mananathi ũthiĩ ũkonyere mũguo wahororokagio macani-inĩ ta huyo kana marigo maya metagwo ng'aĩ tũrigo matwerugagĩra igũrũ na mathirikari ĩrĩa ĩkuo ũngĩhutia ũguo nĩ ũtwarwo thamĩrio kũrĩa andũ matuĩkaga matwaragwo Nyayo House basement indo ciĩ kwanyu no ndũngĩhutia ũkanyita kamwaho kau kagima karutĩtwo ikũmbĩ wĩrwoke na gathiũrũrũkio agĩtaragwo one by one ũkena igana rĩa 50 umĩria harĩa gĩathĩ ũkena 150 na ndũkareke mũndũ ecagũrire na mũkori ndũgagĩtige ũrehere mbũri. That was mental torture. Nikio twarakaraga tũkoraga gacui ũgakanyitwo ũgakambie ũgakahihinya ta mũgate wa buroko ũgaka assassinate ugakora thoguo rĩ thoguo nĩ akũrĩkanĩte mũno nĩwe supplier wa ũkĩ nĩ arĩ Zero FM. Mũtambo ũkĩmenyithio nĩ Zesta Sauce kuma True Foods. Zesta Sauce nĩ sosi njega na ya mwanya mũno na cama wayo ndũngĩũringithania. Zesta Sauce yonekaga nduka-inĩ ciothe hakuhĩ nawe na thogora mwega. Geria Zesta Sauce ũmũthĩ. Zesta Sauce kuma True Foods. Mũcigĩtoero arauga atĩrĩrĩ au haũkĩ nĩ arelate mũno nĩ arĩ ũmwe wa arĩa macũnaga mwana na nĩ arakaraga mũno mwana angĩaconithirio ũkĩ etekea nyina acoke amũkurure na gĩciko gũkũ tũromo-inĩ agakũrũra na akamũcokia kanua ona thĩni mũmatinye rũitĩki nginya scavengers mweherie mahĩndĩ nĩ wacũnaga mwana at least ũmenye ũkĩ ũcamaga atĩa kamũcona no
justice was just high. Mana nginya arakururwo na gaciko. Ukarigwo nginya marakweheria nginya resources cia roite. Mugeto ime uke na mutunye roite. Na ndona Nairobi moka guciara macuragirio kangae. Wona mahima Nairobi marateke. Wakigwa nginya tongi mahura. Agona a family, it's a family feud. Imwe ciaumire hau. Guca ni imwe cia family ciaumire hau. Ni ukumenya andu amwe family. Mutu ire hau muti mwaria kangae. Mok he ciana tutu. Yoketire kuigiurura inyitete irigo gwe. Onurite nuthu. Tondu mareci inyu muri ya homu. Magimenya inyu mwe ethari ngui. Muri eroreri aido cianyu. Ni wapenzi watazamaji. Nikio maikara oguo maikaraga gumuka marumia oru muno. Yathina karigo na hau thutha wa nyumba. Ukaigua kiariro ore. Ukaigua kiariro ukamenya kiu ni kiumirirwo ni Al-Shabaab. Negatiga kianyu. Irigo riu. Kwenda bebe. Na ikarigwo ngundi yake gĩagĩcagi igatunda na igatuneha to nĩ kĩeru. That's why historical injustice yes yari kuni siara kara yadu. Nikiona yake ikarete oro we kakiundu very Karigo kakiaguruka. Taguthesa muramba irigo rikamba the mu. It's even fortunate we did not become arsonists. Ara virore mwana rutira indo icio cianyu atinyo mwariaga tatu riu na ugageria munyaka waku na tatu wa ihinda riri we ni uramba ukaheo mweke wina mieke 3 mweke wa mbere ni mweke thiini wa tatu wa Bonanza live show irekeka muthenya wa Sunday thaa 2:30 thiini wa K24 wa keri muthenya wa Friday tarucio gekiro thiini wa Bezesha bonus haha no wihotanire iheo guaranteed ta 50 mbeca baribari nduthi machine ya guthambia ngari ona TV kana popcorn machine thiini wa tatu wa Bezesha bonus na magatatu we no wihotanire nginyagia ciringi 300 thutha wa ndagika 30 thiini wa draw ya tatu wa tatu. Ai unaone Kenon Kaviro widaga utugateri aragwa nikiona ai sigari kuya kwa maneiba kwanyure indo irageretwo ta wa Firauni mwina deficiency yake rage kinge kwanyu na watho kuu nĩ mũhiũ na rũrũ nĩ rũ wamoni karau ati nguko yokiriria matumbĩ komene mathia utesti mario hedibo. The name is NCBA, and the numbers that matter to you matter to us. Get NCBA SME Business Solutions tailored to your business and start counting the special memories. NCBA Bank. Go for it. NCBA Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Ushindi with OxyBright does so much more. Removes stains easily and cleans it right. Brightens with the magic of OxyBright. Magic of OxyBright. It's a brighter life with Ushindi. Hongera special offer ya 30%. Ore hero de Petans Kenya shule ya wa Kenya. Petans Driving School and Computer College. Boshiari anakiria mwana waku ororare kiria form 4. Athomithio driving course ya ikiro kia iguru. Na instructors qualified na accredited na NTSA. Mwana waku akirekia driving. Akorona mieke yako na wira wa driving. Woko fororide ona jawa forori. Thimone 0721 328383 Kana 0705 050504 Tusherere Kafati Kiganjo Buranga Karatina Yere Othaya Kangema Kiriaini Kagare na Hwekwege Komaya Maigemegi Hongera special offer ya 30% Arahoka na Ohomoke Mechabo ya Kameme Kayokamo Ige
top. Ukira. Wĩteithie. Bara, we niĩ ndĩ mwega, kaĩ tũtigĩtie ha nĩ gũkinya thĩkanie. Ti gwĩteithia kũu. Ha hetagwo wĩteithie. Tũcoke tũkinye njomoko. Nĩ ithuĩ acio. Mũikari wa thĩ kana kũrĩa kũrigicĩirie gatano gaka tũkĩte twĩ boy ũkonyitanĩra na team Shanjamuka Mũthoni wa Kĩrũmba aka Baby Top na Kizanga ĩmwe kwemwe kuma Chania Mall Thika Town tukĩhingũra rũhonge rwa 42 rwa Quickmart Supermarkets nĩ ũgũkonegererio mwago nĩ Shiro wa GP nĩ gatano gaka ĩmwe kwemwe kuma Thika Town. Historical injustices. Aithe nĩ ithe wa Kevin wa kũrĩa Mĩhang'o. Nĩ ndagĩthĩka mũno ithe wa Kevin. Wena Sami wa gas ngaima hau ha marigo. Nĩ amũkenia. Yes. Sanchez. Asante sana. Ndatumĩrwo ngeithi mũno ngĩrwo sana. Ni yule kiongozi wa kule kwetu Murang'a anaitwa PS Wairago. Oh, PS Wairago wa mai. Yes. Ndagĩthĩka mũno mheshimiwa PS. Nyanje iria ngũgeithie mũno na kenyene munja ikie ni athikagĩrĩria. Wima. Yes. Wima. Ndamũkĩra ngeithi. Ndio. Yeah, PS Wairago wa mai. Ndio hiyo. Yes. Ni nyamba ya gũkũrĩa gwitũ Murang'a. Yani. Murang'a is full of serious people. Yes. At least these days we are in the news for good. Oh yes. And that trajectory is going to stay that way. Yes. Tatu we wĩingĩraga thimũ-inĩ yaku ũgathiĩ harĩa ha M-Pesa ũgekĩra pay bill ya 150 account ũgekĩra namba 3 cia mũnyaka ũkarũmanĩrĩria na kiugo kameme harĩa ha amount wĩkĩra ciringi 10 gatagatĩ ga ciringi 10 na ciringi 1,000 nayo draw ya tatu nĩ oro thutha wa ndagĩka 30 na rĩu nĩ ũndũ wa mathĩna macio mothe ma tene rĩ twambe tũcokie muoyo na gaka ka John D. Gĩthana mũkagirio gĩthana na matunda nginya momo mekũragia momene wildly matunda mao kũrio nĩ Ngai mũcoke mũhũrĩrwo wĩkĩrĩrwo mĩkani ũrũtagwo thĩna ti mbathi nĩma tũraga korogoco ũmagĩra makunio nĩ mbaũ cia mĩaro kĩumbĩri maratathi na ti mbathi mwanake ũthiaga gũkuĩte ikana thĩna tũnona ithe ciana cia njiko tũkendia thũkũmana rĩ tũne cia kũinũka ona gũtuĩka gũtirĩ imaleneratakwa nĩ matwaranaga ndugu imairima nĩ ndoro ini tere korogocio soko mjinga yani
Yes. In its formative years, huh? I see. What's your name, John D? That is Demarvio. Okay. He's quite a legend, I have to say. Yes. Thai ko bia tigitia ndagika mugwanja gwaka meme kayo ka muingi tukigangara njitagwo bodi cia Gathai Dennis. Njitagwo Sakjian Goni watho ita. Turenda gucerania na Chef Gathemba kuria Ongata Rongai mena riri mena loto riri atiriri maundu na muna maikarite atia kou Hello. Chef Gathemba himself. Chef Gathemba mwenyewe. Kwero watia? Mwenyewe. Na wageithio ni Ngoni. How are you? Ndiwire gaskuoni. Ndukamake. Ni anjuragia birthday yakwa niri. Utire. Orera uguo burekie. We riu ri. We kuna riki ureka. Murenya wa mothe ndina guku gundu gwetagwo Rungai handu hetagwo exciting. Oh, exciting Rungai. Ni ndahamenya haria Ongata Rongai. Handover kwa mutumia uretwo Anne Wambui. No warahotanire Lotto home makeover ya ciringi 200. Actually tukurokete kuria supermarket gwika shopping ya indo icio cia 200. Riu na njira ngurenda kunjira ni mugite shopping mwekira mundu shopping ya 200. Riu na andu arinde ngikura andu ati akwire ari we mwene. Tamurehe. Gathai Dennis. Ni kwega muno horo waku. Nuthie na urutu ha kameme-ini na Ngoni. Ndirero ni Gathemba ati umuthi we. Mukuweta supermarket ngima. Ni ganeta takere utondo nyumba yako ni asetia kuma muthi. Nenda ka shopping ya kuma 200. Kuma kwa Lotto. Kuma kwa Lotto. Riu ma indo cia 200 mundu akuaga naki. Kai siakuwa na pick up. Bikabu. Waihuria indo bikabu. Dari uraigua ati riu tonderwo ni home makeover. Ndiraigua ganeta muno na ngamenya riu ndina haki ya kwira andu Lotto ni yama. Ni yama tondu we ni wathondekirwo home makeover. Ndari ndathondekirwo uguo. Wajira ati waihuria bikabu. Waihuria bikabu indo. Kai ni urakigua wega ai. Ati nengi ciakuwa na nduthi. Cia kuiganira bikabu wongerera nginya nduthi. Ni undu mwega uguo ni ndakena nie na ngakwendithĩria kĩrathimo. Thank you muno ni turera andu mathi na mbere na kucheza onogoro mati mundu ndekuria ri. Icio ni iteithagia andu a macinani kuria. Nĩ mona igateithia nginya andu angi ahatiririku. Thengio muno ni ndakena ai. Riu maundu maku no magire na family yaku na muikare wega riu mwina home makeover. Muturire naguo kagira. Thengio muno ni twakena na mugie na hwaini mwega. Thank you very much Bwana Gathai. Gathemba. Ukigona ndagucoka Nairobi ri. Umenye ni ndadoctwo guku. Ni undu indo iria cie guku. Irio ya exciting ri. Ni uhuthu wa mbe urire ho. Ini ndona uguo ngingira haria barari. Na airetu mehwa Maathai. Na tioru. Mutingiriganwo. We bye. Bye, thank you muno Gathai Dennis no geithie muno kon wathu kana mujikiria 800. Make. Rathimo. Skodi we wekende guo ono korwo skodi mudaku gukiria gukiria guo. Tukurihe ina advance. Cha wewe. Rora thire ndungiagirwo meri rora thimu. Rathimo imugetuma. Aya. Listen Gathemba kore exciting Ongata Rongai. Thank you so much. Waithie muno ni githiro wa kuria Murang'a. Ndagithika githiro. Ugandari akena toria akena. Nikuigua ati kuri andu macu na mwana makai. Ikubie tigetie ndagika igiri. Ikihanda munyugi
ithaa rĩrĩ ũkĩreherwo nĩ Ditrex kuma Pwani Oil. Mama rĩa tũraharĩria nĩ metha itũ ya mohoro nĩ atĩ mũcirithania Martha Koome maura onea na rĩtana rĩa gwatũranio gwa gĩcigo mbunge kĩa Rũirũ no rĩrathiĩ na mbere. Macio ma Martha Koome na mangĩ maingĩ nĩmo mohora gũtũthomera cihanda thaa 10. Andũ sendo ĩcio yahinga ikara mĩtambo-inĩ ya kameme kayũ ka mũingĩ ĩkĩhanda mũnyugi ithaa rĩrĩ tũkũmenyithia macio na mangĩ maingĩ. Wareherwo nĩ Ditrex kuma Pwani Oil. Thabuni wa Ditrex ni thabuni wa gĩkĩro kĩa igũrũ kuma Pwani Oils. Ditrex ni thabuni wĩna ndawa nĩ ũndũ wa gũkũgitĩra we na family yaku kumana na germs. Ditrex wonekaga nduka-inĩ hakuhĩ nawe na mĩthemba ĩtiganĩte. No ũcagũre Ditrex Aloe Vera, Ditrex Cool Mint, Ditrex Pine Drops kana Ditrex Yellow. Wĩkinye nduka-inĩ hakuhĩ nawe wĩtie Ditrex Medicated Soap kuma Pwani Oils. Yes, they are making mamu, especially this generation mamu na firirida. Oh, neru rwa murehire into the limelight. Akiona nikio etagwo munyonyi ni undu wa rwimbo ruru. Etagwo Diki Munyonyi. Nego njoroge, no riu iridi agetwo munyonyi. Yes. Munyonyi party wandi. You know mwana ucio rarira hau ri. Rwimbo rukire kondu ri. Gutiare effect. That is an actual baby crying. Ni mwana wake amurarira. Ni muthina mwana studio mumuhutie. Kana mumukunye. Weta na watigirwo mwana ni wakunyaga. Nake akaigĩrĩra kĩrĩro magego-inĩ. Thaa 10 ndagĩka ĩmwe. Cia gũtigĩrwo mwana in the coming Thursdays. Tũneane we. Neana we. Tũraneana mbeca. Ngiri magana merĩ ma mĩrongo ĩnana nĩ ũndũ wa gwĩkĩra igana rĩaku harĩ paybill ya 43901. John Gathuku 280,000, Esinyo Kavikuria 280,000 na Titus Gumba Minor 280,000 o mũndũ wa mũndũ ciake thimũ-inĩ nĩ ũndũ wa gwĩkĩra igana harĩ paybill ya 43901. Mathaa maitũ nĩ mathirire. Yes, na hatuna la bundi wala lingine bana ila kukunja jamvi. No nake nĩ arĩrire mũno. Rĩu ori rĩu no atane gũtiarĩ atĩ repeat. Tumbere njĩtagwo bundi ciaga thaa igĩrĩ. Nĩ tape ĩmwe rwĩmbo nĩ rwarũgana rũkarekwo rũthi na mistake ĩyo. Semadia rũciũ Friday. Section Goni Watho itaho Moka. Loading Santa. See you. Aigua yaĩrire. Nĩ ũgĩrĩria mũno. Ndaũkiuma ngoro.
mathaa ukamithio nĩ Petans Kenya, shule ya Wakenya. Thukuru wa uterefana computer o hamwe na plant operator courses cia gũthomithania matinga ta excavator, bulldozer, forklift, backhoe na ingĩ nyingĩ. Cukuru ũrĩa ũtongoretie harĩ kũbundithia andũ aingĩ. Rĩu Petans Kenya, mũrutwo ũrĩa yandĩkithia kĩmera gĩkĩ araheo hongera special offer ya 30% discount. Nĩtũrugũrĩtie online training kũrĩa mũrutwo areka driving theory lessons kũhĩtũkĩra Petans student portal, na your practical lessons agathomithio nĩ instructors qualified NTSA accredited makĩrũmĩrĩra mawatho ma COVID-19. Tũcerere honge-inĩ citũ Limuru, Murang'a, Mwea, Embu, Chuka, Makutano, Meru, Eldoret na kũngĩ kũingĩ. Thimũ nĩ 0721 328383 kana 0705 050504. Kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayo ka mũingĩ ũkĩreherwo nĩ Co-op Visa Card kuma Cooperative Bank. Tuokĩra twakora nĩ njĩkĩre mĩgĩko nĩ hinge. Rĩu matũhingĩra barabara rĩ, ithuĩ tũrĩ ao. Ndio ũcio nĩ ũtũrakarĩtie mũno. Hata kama koti imesema, najua hakuna jambo alizungumza. Na ndikumenya nĩ kĩĩ kĩngĩtũma andũ moke kũruma mũndũ nĩ tondũ nĩ aratuĩra itua rĩa kuga no. Yes, arĩa maraugire yes nĩ maraheo gĩtĩo. Kwa Kilatino, there's a saying we say, mea culpa, mea maxima culpa. Uma, weigĩrĩrĩku no shaba. Mũcirithania Martha Koome kũregana na uge atĩ nĩ athũire arũme na rĩtana rĩa gwatũranio gwa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Rũirũ gũthiĩ na mbere. Nĩ ceceni yaku ya kĩmerera kameme kayo ka mũingĩ. Maya nĩ mohoro ma thaa 10 njĩtagwo Mwaũra wa Wanjikũ. Mũcirithania Martha Koome ũrĩa wendekithĩtio gũtuĩka mũcirithania mũnene nĩ areganĩte na ũhoro atĩ nĩ athũire arũme na atĩ nĩ amathutũkanagia guoka nĩ macira ma kĩmũciĩ. Agĩthũrimwo nĩ kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ kĩhoto na watho, Koome nĩ augire ndarĩ ũru na athuri na atĩ arũmagĩrĩra kĩhoto na watho rĩrĩa arakinyanĩria matua make. What I would like to assure this August House is that when I look at a case, I don't look at it whether it's a woman, it's a man. I look at the facts of the case. I look at the Constitution. I have decided many cases where I have declared rights for men. I do not hate men. As a matter of fact, I've been married for the last 5 years. So I support families. All my life, I have worked for families because I know the family is the background of the society. Koome nĩ erire kamĩtĩ ĩno atĩ nĩ ehotorete gũtabania mogarũrũku hamwe na kũhũthĩra ũũgĩ na ũmenyo wake gũtigĩrĩra acirithania erũ 41 nĩ mehĩtithio. So it is of utmost urgency that these 40 judges are sworn in office. So I will negotiate because, like I said, I have very good negotiation skills. If there are problems with some, that problem can also be sorted out because if you have a problem as a judge, it must be sorted out. Ikari ha itura ria Ndaro-inĩ mwena wa Mathira Nyeri nĩ marahoya ũteithio wa gwetha mũtumia ũmwe rũĩ-inĩ ũrĩa ũrekwĩrwo kwĩikia ndia-inĩ ya Gatura Gacatha-inĩ rũĩ-inĩ rũnene rwa Ragati. Kũringana na ikari ya itura rĩrĩ nĩ atĩ mũtumia ũyũ ũrĩa nĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 62 aumire nyũmba thaa 6 cia ũtukũ, auga athiĩ kwĩteithia no thutha wa kwaga gũcoka ambĩrĩria gwethanwo nake no ndanoneka. Kũrerĩkana burana yake na taritari iria egwĩkĩrĩte icokire kuonwo nĩ andũ magĩtwara iria rũtere-inĩ rwa rũĩ. Na wena ndauga ndĩtagwo Wanjirũ kuma itũra-inĩ rĩa Ndaro-inĩ no gũthika Gĩcatha-inĩ. Rĩu mũtumia ũcio araumire gwake thaa 6 cia gũthika acoka ũrĩa kuma akĩrarĩte nake aracoka araga arutia wetho kuma ũtukũ ũcio araga gũcoka kuma bata aikia we andũ magĩtwara iria na gũkũ na Gĩcatha-inĩ rĩu mona burana na tari. Niĩ ndahũrĩrwo tondũ nyumĩte na kũu ngahika Gĩcatha-inĩ ndauga he tari cionekire na burana
cioka ciarorwo ciatuĩka nĩ ciake na nĩ haroneka ũrĩa kurindũkire ciĩkĩra rũĩ-inĩ rũu rĩu tũngĩhoya ũteithio narĩ koragwo akĩoneka tũngĩingĩra haha nĩgetha tũkĩoneka nĩ kuoneka no ndĩtũrarora ũguo mĩena-inĩ ya rũĩ ta gũtirĩ kũndũ angĩgĩkorwo ahatĩte. Aikaria ya mahoete ũteithio wa ataaramu a gwĩtubĩra amu rũĩ rũrũ rũiyũrĩte maĩ kumana na mbura. Rĩu kĩroko nĩrĩo andũ a gĩcatha-inĩ harĩa gĩcatha-inĩ ũtanakinya Kangoco makora iratũ na burana hau nĩho monire gũtirĩ ũndũ ũngĩ no kũrĩrĩria mambĩrĩria kũrĩrĩria mahũrĩra cibũ thimũ ũguo mahũrĩire cibũ thimũ nĩrĩo cibũ nakĩoire itua rĩa kwĩka atĩ kuoya nĩ ciao na kwagĩa mũndũ ũmenyire iratũ icio nĩ ciao gwatuĩka nĩ mũtumia ũkumĩte o Gatundu na mũtumia ũcio nĩ akĩmenyekire andũ a bamĩrĩ rĩrĩa mokire mauga nĩ ciake nĩrĩo tũrahoera mũndũ wa wendi mwega ũngĩhota Daivas ũngĩhota gũtũrutĩra mwana ũcio kĩrĩa mwĩrĩ ũcio rũĩ kana arĩ muoyo kana arĩ mũkuũ o bata nĩ mone mwĩrĩ kĩrĩ ũndũ ũngĩ rũĩ nĩ rũiyũru. Mũmbunge wa Rũirũ Simon Ng'ang'a Kĩng'ara nĩ anyitĩte mbaru ikinya rĩa gwatũranio gwa gĩcigo kĩa Rũirũ akiuga nĩguo gũkorwo na kĩgĩna maita merĩ kana matatũ kĩa ũkũria na makĩria basarĩ nĩguo kũhotithia arutwo aingĩ gũthiĩ na mbere na mathomo. Kĩng'ara arĩtie ũũ akiuga makiri na makiri ma aciari makoretwo magĩkinyio wabici-inĩ kũhoya ũteithio wa basarĩ kumana na moritũ marĩa magũmĩire bũrũri. Mũmbunge ũyũ augĩte nĩ ahotete gũteithĩrĩria namba nene ya arutwo akiuga no arathiĩ na mbere na kwĩhangia nĩguo kũhota gũtangĩkĩra aingĩ ona makĩria. Nĩndĩrona hena bata itũra rĩrĩa ũmbunge rĩa Rũirũ rĩgayanio nokorwo nĩ maita matatũ nĩgũkorwo kwĩna andũ aingĩ mũno ũngĩrora population ĩrorete 600,000 rĩrĩa guoka maũndũ ma ũthii wa na mbere